maundu mothe mekikaga nĩ hinya wa Ngai na nĩkĩo Mwathani twaũmbũra na twauga rũcinĩ rwa ũmũthĩ we wĩ Ngai wa ngai ciothe we nĩwe twatĩĩa tũkĩhinga wiki ĩno Mwathani ũkoretwo wĩ mwĩhokeku kuma kĩambĩrĩria kĩa wiki ĩno. Thengiũ nĩ gũtũcerera, thengiũ nĩ gũtũtũmanĩra ona nĩ tondũ wa Kenya, thengiũ nĩ ũndũ wa ũmwe witũ, rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩgocwo. Nĩ twakwambararia na twakũnenehia nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire gatũrũme ka ũthingu. Jehova nĩ ũkinyagĩria ngiri na ngiri itha, nĩ ũtũkinyĩirie tha cia mũtharaba, ũgatuohera na ũgatũthambia, ũgatũkũra na ũgatũmenyerera o kũrĩa mũndũ arĩ Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana ũtukũ wa ũmũthĩ, Jehova nĩ twehotha moko-inĩ maku. Reke kĩgongona gĩa ũthingu ũmũthĩ gĩtwarĩrie twĩ mĩtambo-inĩ ĩno na kĩgongona gĩkĩ gĩa gũkũ Barũthi TV. Ĩtĩkĩra Mwathani Ngai gũtũkinyĩria ũrĩa wendete we, ũcenjie mĩtũrĩre itũ, ũhingũre maitho maitũ, na Jehova mũtũra muoyo wĩguũkĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Jehova twarana hamwe na ithuĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia, na andũ aku mahingũre no mohore kwogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Tũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra nĩgetha Ngai wĩtĩithie. Nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa Mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo tũhoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wow. Mwathani akumia mũno. Amen. Ndatigira wathi kwa pisho kati we. Nĩ gũtwanyitĩtwo ũgendi. Yeah. Nĩ wathani wa kaunti ya Mũrang'a. Yeah. Tondũ no ũgĩtũkuhĩrĩirie ina wĩ. Tondũ kwa mũciarĩirwo. No kuo tũciarĩirwo na wathani ũcio still no tũkuhĩrĩirie. Amen. Tondũ no akĩmenya Ngai agũitĩrĩria andũ ake maguta nĩ metĩkĩrĩkaga. Sure. Na arĩa nene makanyiha magetĩkĩra gũtukana na ithuĩ. That's true. No wakĩona nĩkĩo twakĩrĩ kũrĩa mwena wa Sagana. Yeah. Na Ngai agĩgĩtũteithia mũno makĩria. Na tũkĩmenya na andũ aingĩ mũno nginya ngĩmenya MC aigana ona nĩ matũrũmagĩrĩra. Wow. Na ngacokeria Ngai ngatho Barũthi nĩ tondũ wa mũthenya wa ira kũrĩa Kasarani. Yes. Ndiatũngania na andũ nĩ itarĩ ndona na maitho makwa. Na evangelist ndiaririkana rĩtwa rĩake mũndũ wa Ngai ũcio ũngĩ. Yani ndiacugurikirwo nĩ andũ nĩ itarĩ ndona. Na ndakinyire ndĩ mũcerere hanini. Kende yuge haha. Na ngĩtwarwo harĩa ha protocol kana harĩa VIP rĩ. Yani God amazed me yesterday. Kuona nĩ tũhutagia ngoro cia andũ aingĩ na ndĩmũcokeria ngatho arĩa othe tũrarĩ nao ahunjia, apostles, bishop, doctors, magistrates. Kwa magistrate ũmwe aranjĩrire pastor nĩ ũndathimaga mũno na aranjĩhe kiugo twahunjiri mari kĩrĩa Miami na tũkĩona tũkarĩkia na nginya mũthĩ tũtire twarĩkia tũgĩthiĩ akĩhũthĩra kiugo kĩrĩa aranjĩrire mũgĩthiĩ mũkĩhunyĩrĩra na gũkũ mũreta Kausandiri matikama kĩrĩ tũracoka kũrĩa na ndĩmũcokeria ngatho tondũ ndimũĩ na mũtinehitha nginya kũnjethera gĩtĩ nginya mwe makanjũkĩrĩria itĩ. Andũ amwe media itoĩ makanjia Pastor Ngaruiya we know you. Security team maranjirie nĩ njũĩ nginya kũndũ ndĩonire andũ amwe Kingdom Seekers makĩhingĩrĩrio na nĩ ahunjia na niĩ ndĩrahetũkio. Rĩu Ngai amũrathime mũno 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 na thank you nĩ ũndũ wa grace na ndĩmahe pore nĩ ũndũ wa jamu mũndũ wothe uma Kasarani na mĩo tuma andũ kĩndũ ngiri 70. Ngiri 70 ũgĩtare andũ ngiri 10 nĩo mauma na ngari kuo andũ ngiri tũtare ngari ngiri 50 igĩethana. Barũthi kũrarĩ Kasarani ire ũngĩrathekereire ndathire ndetha ngari harĩa ndĩigĩte ndauga nĩ aiywo ndiakora mũtumia ũngĩ nake arauga mbuku ũrĩa nake OCS wa Kasarani ndiakĩmenyaga nĩ aramenya anja Pastor Ngaruiya horera nĩ hospital kana OCS anja atĩ tamba ũikare thĩ ũhorere ngoro ũtarĩ nĩ hau gũtigĩte ngari ona ira tũrarĩ na kĩcire twĩna cio gũkũ rĩ ngari ciothe kũndũ kũhana ũguo rĩ nĩ Two Rivers. Two Rivers nĩ ũthiaga ũgapanga ngari ũgacoka ũkamĩetha ũkamĩaga na ũka give up ũgathiĩ gwetha matatũ
Ndio tulipa dathi ri makarangi wa pink na menya kai niko ya pink a blue but tugacokeria ngatho ni Grace ria heanete within the Kenya undu wonekete miaka-ini ya Morris Seruro ngwiciria ni ronire turakoragwo twi mwako emwe na the yothe ni rakiroreire na kuri andu ingi muno makoretwo magitukinyira kumaria twambire kumemerekia igongona riu na ni rikinyiire andu ingi muno itu ngwiciria andu itu matire maheo mweke ta uria turamaheire tureheririe program citu ciothe kinya yaku ya Reverend Kefas nginya citu cia Wednesday tureheririe turatindaga kuma rucini nginya hwaini na njokerie ngatho nginya kuri team yakwa ya mitambo tondu maroima nginya maria cerere gutigirira sound na handu hothe maundu mothe ni mega uguo ndimacokerie ngatho ma producer Steve na niwe ni muhunjia producer itu mwe ni muhunjia by the way takwa Steve Kioi ndaigwa rutero testimony haha atiriri ni Kevo akira gwa Kevo atiriri a challenge a kabene aruti angi wira ebe ni gucoka gwikira thuti tondu kuma Steve ambe gwikira thuti nginya ni ahirwa hunjie kwao Steve Kevo ri angeria muno rucini na ni murutite wira mwega muno na ndero ndimucokeria ngatho ni mu officer murata wakwa muno amenyanire ira ndiamui aragoria hindi ndethaga ngari ndethira ngari kindu ndagika 30 nyo getha ngari ndagika 30 umanjiria pastor horera iyo ni movie alafu namba 2 riu ri muthuri ungi murata wakwa arutaga kwa judiciary arakinjira riu ri ena cattrack aje tahica ngari ino yakwa ha iguru ohinya yakie matawa irio kuona yako uri na reke ngwiri andu Ngai ni arathime andu Ngai ni arathime ngari huthu cirari kundu kou na ni wega na irari image njega nigetha tuonanie ati guikara kwa Ngai ti bure kuikara kwa Ngai ti bure faruthi he mundu ranyonire na Volkswagen karia thia nako ararira no mnyara gakora ka Mr Bean na ka Volkswagen aroka aranyita maguru ararira aranjuria atiriri na Reverend Sainabu no mumenya Sainabu ria wakora Rongai atuire tugania nake kuria rio hara Rongai no myaka ona living testimony no mnya haria Ngai amurutite na nigwa turakiaragia hau mawiko ma Ngai agakira Ngai ni arathimaga andu ake na ndicokeria Ngai ngatho ni ndiariririe muno ira no mnya ni maithori makwa kanitha-ini makwa me maingi na he mundu uranyonire mitambo-ini ara screenshot kanyamu kau arandomira ajuria ati pastor maithori makwa urutaga ku ni turahotaga kumu sport tu screen-ini itu kono uria ni mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka arari kou kono uria ni mutumia wa the deputy elect mheshimiwa Rigathi mutumia wake arari kou ndathire ku sport mothio maingi na turi ha screen-ini na judiciary nyingi arari kou tucokerie Ngai ngatho ni undu wa kwirorera video iria turakimwikagerera mwako kuma kuria Kasarani ni tuye ingenyu ni marakenire tu ni mangorete inbox muno na Ngai njokia ngatho muno kuri aria mararutire mihothi yao kuri mararutire mihothi na turagicokeria ngatho tondu no amene ndirari muhunjia munene thiini wa live streaming ini yo riu kiro gwika ni gicunji gia community gano waruta tondu ni biblical mundu urariganirwo ni kuruta gicunji aririkanete but honestly ni turakenire tutumirwo message nyingi muno ayeye thimu ile tuheanaga ri lot of messages cirokaga kwanja watu kuhoywo kuria ri urona message ciingira 20 30 na tucokie ngatho muno ni uria yale the marakirumagira reke ndambure andu igana ona haha twanaingira githomo-ini ndona mundu gwitwo Eliza wa Narumoro ni shabiki witu munene muno ne koretwo kihunjia ngumo nene ya Faruthi TV na tugeithĩrie mami wao mami wa Eliza wa Narumoro ugeithĩke muno makiria na thank you ni gwikorwo na muini o nyumba riu ni atukite kirathimo kuri andu ingi na guku nja na akigeithike muno makiria Eliza wa Narumoro. Grace wa Jiro Bilton ndakuona tulibarikiwa sana, we thank God for the good work, thank you. Mary Boju urathimo Faruthi ni guturehera live, asante sana. Eliza tiga wajete mundu tano tamuhothi aririkane na Mikai mlifanya kazi mzuri, thank you so much. Sara Kiama mlifanya kazi mzuri, asante sana. Laura Nduta, God bless you Faruthi, your breast, thank you. Shelmi the Monene, we thank God for Faruthi TV, asante. Monique Stacy, I was there, where ile upako ilikuwa. And then
he andu mataramenyaga nginya Apostle Joshua Salman ti andu ingi maramui kwaja na challenge our ladies tondu ingi matiramenya no ucio ndiagita gukuruhana na igana ona ngamoria gita kiuria eta prank ndiu ni nani angi maroiga ni hindi maramenyire hindi yo arokire that man of God ni mundu koretwo agikati na ni mundu ngarire maundu maritu muno nginya ndauga akorwo urari kuria ri umweke interview umurie marriage ni ki yathire na mbere na maundu macio mangi mothe na we kiria ngeniri ni yariria kiuga atiriri na madam nake akiaria kiuga gaitu ni gatemanirwo yo bla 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 mwathani akomio riu tuge atiriri he kindu twagirire gutia kindu gitagwo anointing ni to umeraga haha mwana wa ithe witu turariganite na keira aranjirire takwa that grace wenyitithanie nakio riu kiria rekire ri aranjia ndimuthomere nyamwira tondu ndahota gukinyira ndamwikira online ndeingira gwaku mitambo-ini turi oku thiini riu ndamwira thomera haha aratuma gutuma ri ndaiguire mundu ugambu oete scratch iguru riu yo ndatukanire tondu ndatigire mundu ikarite haha na ndamuoni namba yaku gutuma ri ndaiguire akinjia atiriri akiuga mbu ni ahona kuguru so ni wega gutako the grace hidio it is a hau tondu waga kumitako it will never come to you gaida fosaga mundu kiugo na ndafosaga mundu kirathimo ni gwetho giethago mwathani akumia muno rikuguo twacokere Ngai ngatho ndu wa ihinda riu na thengio muno kuri akenya ni mendete kiugo nginya mundungate ya Ngai ri ni aramakire muno na nikira ya next year no ni ya next year ni andu atatu marerutaire mbeca ni na ndiramakire muno ni Kevin uranjiraga na byare million cigana no reke ngwire andu megubatara kumenya ati wira wa Ngai riria ura support tarute imagine urio aria marahuthikite gubanga igongona riu rietwika kirathimo hari bururi arabulukirwe kemakagia no go turaria tukigweta ati ure kurekekire ri irathimo iraiteka kwao mundu wothe aria marerutire ona aria marahothire ona aria marekire atia mundu wothe that's how the grace of God operates rikoguo mundu gwitwo Betty Joshi ko FM Peter Jenga wa Goido Ngorecho Jenny Jerry mundu gwitwo Ithira wa Njora mundu gwitwo David Murithi ona Joseph wa Mai Betho wa Jiko Peter Macharia Elizana Rumoro na Mother wa Jiko na Phyllis Kiarie nacio the akina Nimo na Triza Waro Elizabeth wa Shira marugamirire andu ta Sara Nyambura thank you mundu to Grace Wanjiru bitu marugamirire ari yothe me githomo-ini muthenya wa umuthi tukimurika maundu matano mangituma Ngai akuririkane amen kwanja riu kwambiriria thaa ici kwambia ndagika ino maundu maria mangituma Ngai akuririkane amen ni njui baruthi muthikiriria witu kana mwiroreri witu tondu njui kuri andu matuthikagiriria tondu mema wira-ini magekira headphone makahuthira bluetooth ndimwire o mundu ni endaga kuririkanwo ni Ngai no mundu ni akoragwo na ciuria nyingi eyuragia iguru ria muturire wake kana keyuria ciuria itiganite thiini wa muturire wake kai Ngai ahakagwo naki kana Ngai ekagwo atia nigetha aririkane mundu tondu no ukore mundu utari muhonoku na Ngai amuririkanite no ukore mundu uramenya ni kimaramari na Ngai amuririkanite tondu Ngai gwakinya ni kuririkana mundu ndatiagira andu mauthi na ndatuagira mundu na uria aramuona na nikio Biblia ugire God is not a respecter of person faruthi no utuike a respecter of person about me uria uranyona uria kuigua uhoro wakwa kana uria ngirwo uhoro wa muturire wakwa no Ngai ona ngimwira ni andu igana tucuka mbere ya Ngai na Ngai ndamoragaga kwanja umwaragirira ugakora tarugu ri sorry huthire kiugo giki utiguo wari ni ndaturari na uria wari mundozi waku kuria ai turai nake kimio ivaire na mugethi gutera tanga hau nja no njugi atiriri hindi ndwari na mwiri na heka bica uria kirite andu aria meciragia warwara ni ugukua ri na magigutwira na uria makuonaga ri they never expected maukorete na ngari ya hinya magukora na studio magagukora wina andu abata anene na nini na riu ni ndaigua andu othe mararia horo wa kindu kiretwo Kenya movie ona andu aingi ni ndaiguire makiuga pastor you in that Kenya movie na angi maranjuria kana ni urekaga uhiki andu maronire ta
handu reko hiki na marauga ni marona ni worari ni ndi ari muhunjia he ucio ari na thuti ya iru andu ni aingi kuria ongera irari mihango ya ku release the nemeo ile torekereirie muthenya wa Aramithi na nigikinyiria andu koja maranjiria atiriri madam weho ruwe kwa referend kwa Pastor Gitahi Donholm bwana sana mwali nake kegosho okay anita Zipora and Zipora thank you nenda kujita mitambo-ini ndiamwira mathaa macio nenda kujita ngorago guku riu njuge atiriri riu andu ni marakinjuragia atiriri baruthi ureka na maranjurika mundu mona hau no wa Nyambura yani ciuria ikoragwo na andu oguo urona andu magitukanirwo makenda gukumenya we Ngai ndatuganagirwo akenda gukumenya tondu ndatiagira mundu mauthi uria muonaga na uria koragwo na uria ikaraga thiini wa muturira wa mundu baruthi no tukorwo turi arato hare umene na gutiri gukuhitiri ndakuhitiria na gutiri undu ndagwika no urauga uyu turateithania nake naki wira wake no kunjia wahura ngono wenda kungomba ndakuhurira thimu ukona ni gukomba kana ndenda gukwira atiriri ungurire cai kana ungurire mandathi riu ri hani wagirie kumenya atiriri ni maundu mariku Ngai abataraga thiini wa muturire waku ni maundu mariku Ngai abataraga nigetha egocithie nawe nigetha akuririkane tondu kuririkana kwa mundu Ngai ndaceragira andu mwini wa rwimbo akiuga atiriri Ngai ti hakura kahukura ni kungania kongania kuguo Ngai ndahakuraga ni kungania onganagia na nikio koraga andu othe muri andu mwina TV ciganaine na we ni urahingurire nginya ona tariu murata wakwa kende mugwete tutaru murata wakwa karangu ni andu turari nake kuria kwa Pius Maoboresi kana memorial akiuga ni twageririe kuhuhiriria nyamu yake nake era karugano karaiu muno ndekirega ku na akiuga kuri andu mamutunjire ogacagacaine icio na akiuga Pastor Ngaruiya ni amwitaga na akamuhe kanyamu kanini mitambo-ini no riu ri we wokire thutha wa karangu na ndiuga ya karangu ti njega ndendo nyite ndahuthira karangu tondu njui ndangihingika na ni murata witu nawe njuge atiriri Ngai witu tondu niki giatumire akuririkane na gutie agukinyie to this level tondu kiu niki andu makirire gwetha na umuthi ndinoka kuhunjia ndoka kurehe message ya Ngai I'm here to bring the message of God na hindi rimwe he mundu wanjuria atiriri ndakinya guku he mwene wa ithe witu tucugurikagira guku na ihenya etagwo flow akinya guku rimwe ne njuragia pastor ni toroi ni kunoga kaneki umuthi ndi na story nyingi mangiona kona ndi na story nyingi mamenye I have the message of God na hindi wina message ya Ngai ni ukoragwo na guoya ndukaruta rute kana wongerere to Biblia ni uga waruta kana wongerere maundu macio mothe ni makwa with you na so andu ingi ni makoretwo na ciuria mbere ya Ngai tondu kuri andu ni oru muno na ni oi kuri andu itharia muno na ni oi kuri andu oru muno na no gutherema maratherema na nio maraikara Paris we muthingu nginya ukiraga na mahoya urotaga utuko ukihoya urotaga ukiratha urotaga ukirima handa na kurima zoka no ukira nginya ciiri andu ri no giukira landlord ya murango-ini na okwa jahazi ha na kiama ndwero ni ukuikatwo nja wa kiama na maundu na mirimo ukehuria kae Ngai atiagira andu mauthi Ngai ndatiagira andu mauthi tondu ti mundu wathi no Ngai ni aroraga maundu matano maria ngituma akuririkane iguru ria muturire waku na ni wega kurora maundu maya mothe iguru ria muturire waku nigetha Ngai ahote gukuririkana undu wa mbere niki wambirie nakio ukinyitana na Ngai baruthi kuri andu mambiri na Ngai toria muini wa rwimbo augire na toria Paulo augire thiini wa ibuku ria Efeso not Efeso Agalatia 3:3 na mundu gwetwo Jega wa Susuri eto Jega wa Susu uria muini akiuga atiriri augire atiriri Ngai ndanyururagio no mundu gwetwo Paulo akiandikia Agalatia akimoria atiriri mwarogirwo no mukiambia na roho mukirigia na mwiri angikoya kindu gitumaga Ngai akuririkane ni kumenya kiria giatumire mwambani nake Ngai ni akuheagira na Ngai ni agukiragiriria na Ngai ni akumagiriria
nigetha atwarane nawe na ndikionaga mundu ahonoka ni arotaga iroto njega muno mundu ahonoka ni ahoyaga na undu ucio gakinyanira mundu ahonoka ni arathimagwo muno nginya akauga niki kiratuma njage kuhonoka no mundu matwarana na Ngai mambie kumenyerana na Ngai marikia kumenyerana na Ngai akariganirwo niki giatumaga manyitane na Ngai hindi ariganirwo niki giatuma manyitwo na Ngai hindi ndoi gwaria githungu hindi ndai kwaria aiketi guoko muhuko hindi ndoi gute marori na nditici cia barothi ici tirori Mwathani Ngai agocwo Amen. hindi ndoi kwaria shame hindi ndoi gwita Ngai God amwe kumwita God auga praise God hindi ni mumarenete na Ngai muno na Ngai ni amuceragira na Biblia yuga thini wa kiambiririe ni ho ndenda twambe tuthie Biblia yugaga Ngai ni aceragira Adamu o muthenya mathaa ma miaraho ndamuceragira rucini ndamuceragira utuku ndamuceragira hwaini amuceragira mathaa ma miaraho na muthenya umwe Ngai agicerera Adamu mugunda-ini wa Edeni hindi aceria mugunda wa Edeni God is omnipresent wathi kioro eku we nyumba gwaku eku ona ungithi nyumba ta na itirana no rendo mathia hiukaga ku taru we ona tauru ngegwa we nyumba ri nduririkanaga kana egoire ona migothaga itekio kaikia hare nguo twikiraga ni tondu andu tutiikira nguo ni tondu itu nikio ona mutumia no atake 10 hours 10 minutes 1 hour agika make up na agikira nguo akirutaga ti tondu wake tondu ni arenda erute figure na erute shape na erute uria arenda thini wa mutorire wake. So God is omnipresent no Ngai ni akinya handu na nioria mundu wetwo Adam amuririe atia Adam where are you and God is omnipresent kuwa haria Ngai aririkanagira Adamu ni agakomukora na kuwa mundu wa Ngai he maundu agiriire kurora iguru ria muturire waku uri uratura he maundu agiriire kufaririra na kumarora na ngoro yaku yothe kuria ndu Ngai aceragira ndirikana tukiambia na barothi umuthi aruta wira wa barothi anyingate studio tukiambani nake anjiraga atiriri ni njui haria tunyitanagira na Ngai na kuria ndu njuga no na kuria ndu njuga yes ukinjira atiriri ona mundu angiuka na mbeca cigana atia ni uga no na no arika no akihagwo to tip no kanjira atiriri ati gugiuka gwikika kiundu ri ukawa wi murwaru kiundu kiu gitana gukinyirira Exactly. Yani Ngai akoyaga notification tere tugeyaga thini wa notification ya barothi uria barothi akingira rera-ini ona utai na thimu hega kengere kariraga gagakuoni notification barothi na ingira online. So hekiria kiari notification ya Ngai andu ni moi haria mambanire na Ngai andu ni moi makiambia na Ngai niki giatumaga Ngai amacerere kuri andu meha tondu wa mathaa maitu ni ndenda kunyihia muno tondu njui ni rathi haraihu umuthi kuri andu mambanire na Ngai tondu mari ahoi muno no riria magire ngari riria magire wira mwega nginya irio matihoyagira na tene time kwaga no me day busy you know I'm very busy ndirega fasting tondu riri riu ri ndina ndu wira no nginya mubange imagine ati uratiriria Ngai ukamwira baba uni understand ndiguthie wiki ino ngathie next week imagine next week maundu makaingiha ukapostpone hindi mukorano na no hindi uthari kindu watangatha ona wekora wi fasting utoi he family ndigutwara na he mundu ngwenda menyane nake ngo haria TRM barata wakwa muno aranjirire muthenya wa Wednesday gutire kundu mathiaga na muthuri wake matindaga nyumba makihoya makehe mathaa maigana ona maguthioma na mangi makuhoya a whole day aje ndahinguraga wira na ko ni ukuhingurwo ni mundu wa wira no we ndaukinyaga matindaga muci. Imagine no igwa hindi omwero mwarie na thiomi ngoma tukanagirwo uri waigwa
taka undu kare ndona DCIA maruta andu aya manyitire guko airport nona maruta gadget indo iria ciothe bamakorire nacio riu Kenya yakirwo guo ya tukanirwo kama DCI matangiaruta hindi ino yeah kama matangianirira umuthi guo mweri 26 27 uguo mararekereirie ira mararekereria marauga atiri andu aria manyitirwo kuria airport ri kiria ri mari na gadget ici mari na thimu itangihũthĩrwo ni andu aria angi mari na disk yani magataririo indo irio ciothe mari nacio na ni mahotaga ko track nyamu cia IBC something like that but I'm not there not murugamo wa Barũthi TV njuge atiriri kuri andu waria na thiomi ngoma na gutukanirwo tondu hindi yo waingira in a spiritual realm na bara citu cia mwiri ni cia kiroho ni kuri andu mambiriri na Ngai na mahoya muno ni kuri andu mambaniriri na Ngai matingereire gicunji gia 10 matingereire muro wa mbere matingereire magetha na no nginya mangiahoire magikoma na magiukira thaici hindi gutiari thimu no riria thimu ciokire no gituika cerebu mutingehoya nyumba na hau niho antena yaku na Ngai yorire antena yaku na Ngai hau niho yorire na nikiro yoria atiriri ta aspa roria Ngai atiriri thiini wa Psalms niki andu aria nganu no gutherema na kugacira na guthie wega na kunora na makagacira iguru ria miturire itu yao na ithu athingu Daudi ni gutetatetaga aspa ni gutetatekaga ati andu aria nganu no kunora andu aria nganu no kugacira no ni moi haria manyitanagira na Ngai o ni moi haria mambaniririe muinwa rwimbo murato witu na weugire atiriri ndikariganirwo ni gucoka haria wandirikanire ngwire ni wega neigana mariganirwo tamorie andu aingi ni mariganirwo he mundu ethaga guthie Kataro akira Ngai ungindirikana ndakinya Kataro nyone no andathima nginya Kataro I'll give you glory and my first salary wakinya nginya no ariganirwo na kanitha wanyu wakinya nginya woragia riu tutumehunjia no kunegena tunegenaga ni ndo amenyire whisky niki ti Ngai ni aramenya ora turangio ni awa iguru guku Ngai ni maratwitia mbeca kuria turute sadaka ni maramenya guku ndike boy ni maramenya ni hindi ndauga ke boy ni uri tengana na guku by the way rito rurimire hau ni gutengera boy ri ni kura kahana mutengeri mundu wa Ngai he kindu wagirie kumenya Biblia yuga atiriri Ngai ni aceragira Ngai ni aririkanaga o thita he mundu njagirire gucerera let me tell you kuri andu nginya mari ahoi muno mundu ucio ndangeumire nyumba atahoete mundu ucio ndangeakomirie atahoete mundu ucio ni atengaga mathaa muthenya akahoya umuthi uyu ri arajia thia ithaa igima kuma 7 nginya 8 ndangiona ona ndagika 10 cia kuhoya rucini aguthaga miringiti yuri acereirwo ni githaa agacomoka gathi ihenya hwaini akomaga akirorera movie tindu ni ekorie ni njungire ni movies cia Kenya movies cia Barũthi ri ni heka undu irakuwa mundu ni ekorie ni njungire ukariganirwo ni haria Ngai mwekiranire akorwo he mundu thaa ici angĩikũrũka gũkũ thĩ angĩcaya nĩ Ngai no acaye muno rĩmwe nĩ nyona nĩ tatũrũraga kũri kai nginyang'ania kadahĩtirie nĩ kũmũrathima Barũthi wona ngĩigua ruo rũu nĩ ndĩeria andũ a gwitũ kanitha na message ĩrĩa acokire nĩ Apostle Kimani kũrĩa arauga can God entrust you Ngai no akwĩhoke Barũthi he rwĩmbo ndirarũĩ nĩwe watũmire ndũrũmenye na rũngiĩte nginya ũmũthĩ ũtukũ rũcinĩ tondũ ona ndikomete nimesumbuka sana na ngĩũka gũkũ mĩtambo-inĩ ndagiĩka mũno na he rwĩmbo wa ndutĩire harwĩragwo atĩrĩ roho arĩ na maithoria kĩrĩrĩra kanitha ũrambũratha ũrĩa witũ ndaririkana etagwo atĩa etagwo rĩrĩ waumĩrĩire kĩroto na gũkĩgĩa nduma nene Joseph Njenga akiuga roho Njenga wa cũcũ no Njenga wa cũcũ ũyũ ũraugire atĩrĩrĩ he ũyũ njĩkĩraga rwĩmbo rwake juzi roho arĩ na maithoria kĩrĩrĩra kanitha
Tabihokeku lowakirie kwambata. Etagwo rĩu etagwo ngũrĩra rĩu etagwo rĩrĩ just a minute. Rwĩmbo rũrũ rũtũmĩte nginya ngaremwo nĩ kuoera andũ thimũ no ti kuoera nĩ kũrĩa tũrarĩ mahoya. Etagwo Sami Gĩkeno. Sami Gĩkeno. Mahinda nĩ mathiru. Ndika no ũtwĩkĩre kabungo kau. Producer twethere rũmbu rwa mahinda nĩ mathiru rwa Sami Gĩkeno. Rĩu rĩ mahinda nĩ mathiru mũndũ ndarĩ na investment aigĩte mbere ya Ngai. If God can come today, ndaroria gĩthomo gĩkĩ kĩraharĩrĩirio Lema Feast. Tũraigire dini ciothe kũrĩa tũratũngana guka wa kĩroho, baba wa kĩroho, tata wa kĩroho, guka wa kĩroho, ciana cia kĩroho na tũcukuru ũrimũ wothe wa kanitha wa thira. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ weciria hakuna atĩ ũrona mũhunjĩra nĩ mũnene ahorerete harĩa. Okire kũmatha Ngai. Okire kũmatha Ngai. Ona ndararirikana atĩa. Ona ndararikana nĩ arĩ position yo. Kana wĩna kahiga kanitha wĩ kĩharo kĩgima matiratambũraga. Yani warora mawĩko ma Ngai. Tondũ roho akirie kwambata. Na rĩko rũguo nĩguo tũcaragia Ngai ma. Ũigĩte o makanitha wothe witũ o dini wothe o taito wothe. No mia kĩrĩa twakorirwo nakĩo nĩ kĩndũ gĩtagwo Deputy Jesus. Farothi ekeria nguo ya black nĩkĩ na mĩcore haha. Ĩno nĩ heigĩrĩ. That is a demonic we have in the church. Na ici nĩ nyamũ cia kũgucia ngobia. No he mũndũ gũkuona ũguo akũrute ona ici nĩ heigĩrĩ cia ngoma. By the way, no augire black nĩ ngoma. No ũrĩ watũngana na ngoma. Okay, kuna message Mungu amenipatia kule conference na nilikuwa nahereire message yenu muthenya wa ira. Eno turaria muthenya wa muthi. I cried. Ngai yake ũnjũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma ndirikane andũ aya? Na nĩ ũraiguire tũkĩhunjia thĩinĩ wa Farothi TV. Kwĩ muthenya wa ndiarika kwarĩ muthenya ũrĩkũ. Hĩndĩ ĩyo twaririe atĩrĩrĩ, ũgwati wa kwaga gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũtunyagwo kĩrathimo na gĩgathiĩ. Na mũndũ mwaranjĩra na tũririkane mwarĩ wa ithe witũ ũcio wĩ kũrĩa California. Aranjĩrire nĩ ahĩtire mĩhĩtwa mĩingĩ mũno mbere ya Ngai. Na kĩrĩa Ngai ingĩgakinya bũrũri wa America na family yako yothe, I'll give you glory. Na ndĩrĩhingaga mũthenya wa Monday, Wednesday na Saturday. Na niĩ mbeca ciakwa, quarter of my money, I'll give it to the servant of God. Akinya America agĩkora mũtũrĩre nĩ ũrabatara kũrutwo Mathaya 16 na kĩna andũ. Ndahoyaga ndekĩte atĩ mũthuri agĩkua, ciana igĩrĩ igĩkua, ciana iria atigĩirwo nĩ cia airĩtu erĩ na nĩ drug addict. Ona ũngĩra mũirĩtu ndoĩ mbere kana thutha na nĩ mwana wa mũirĩtu. Aranjĩra pastor nĩ wahunjĩire kĩrathimo kĩrĩa. Kĩrathimo nĩ ndakĩonire no ndikenagĩrĩra. I'm looking the way I can come back to Kenya and settle with my daughters. No rĩu gũkũ nĩ kũrĩ right ndingĩmaforce gũcoka Kenya. Adamu Ngai nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo notification atĩ mĩaraho ya kinya I must visit mũndũ gwĩtwo Adamu. Nĩkĩ kĩngĩtũma Ngai akũririkane? Biblia yuga hĩndĩ akinyie mũgũnda wa Edeni agĩta Adamu, where are you? You know nginya thaa ici Ngai nĩ aretana tondũ Ngai position ĩrĩa akũheire, ũtungata ũrĩa akũheire, kũrĩ andũ aheire ũtungata wa kũheana wa mahoya, wa kũrĩragĩra bũrũri, wa kũrũgamana na ndungata cia Ngai, wa gwĩka maũndũ mothe. No augire niĩ ndikũrũgama na andũ mena magego thatu. Ndinoka gũtetera ndungata cia Ngai. Wanamenya ciana njũkĩrĩra ikauga nĩ ndĩraciũkĩrĩra. But when the situation, when the nature yacenjiri, Ngai ndacenjiri. Farothi ona tandũ thaa ici nĩ kura kũraura, tũkĩingĩra studio naona kura kũraura. Ũrenda kũnjia Ngai nĩ ihoga? Ekĩtwarie ma, the nature ndĩnacenjia Ngai. Situation COVID-19 ndacenjiri Ngai. Ciugo icio nĩ cinagwo nĩ mũrata ũrĩa witũ. Ũrĩa wĩna rũrũ ti rwĩmbo. Wow. Yeah. Ciugo icio nĩcio cihũire nyĩmbo-inĩ ciake. Nĩcio cihũire nyĩmbo. Ngai ndacenjagio nĩ mahinda. Ngai ndacenjagio nĩ mahinda. Ngai ndacenjagio tondũ wa buta wa wĩra. Okorwo ugire nĩ partner, you continue to be partner. Hakũbutwo wĩra rĩ nĩ hanyu na Ngai. No hakũtungata rĩ nĩ hakũna mũkwandĩki. No haha rĩ Ngai nĩoĩ ũrĩa arenda. So Adamu agĩtinia njĩra yake ya kũririkanwo nĩ Ngai. And the Bible says
Ngai yoririe Adam, where are you? He mundu rorio, where are you? Haria wambanĩrĩirie na Ngai. Wambĩrĩirie Biblia thĩinĩ wa Galatia 3 yuga inyue Agalatia ya ritu nani aliwaroga? No wamũrogire? Mũkĩambia na roho, mũkĩrigia na mwĩrĩ. Paulo akĩroa kanitha wa Galatia akimera, enyi wa Galatia au wajinga, nani aliwaroga? Mulianza na roho mukamalizia na mwili. Uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Adamu he arĩa matiganĩrĩire na Ngai. Adamu he andũ marĩkanĩire na Ngai. Adamu he andũ matwaranaga na Ngai. Na reke ngũcokie njĩra rũĩ mũkaro. Faruthi Daudi aheria Ngai. Ngai ndamũtigire kũmũtua mũthamaki. Nebukadneza atuo nyamũ ya gĩthaka, gĩtĩ gĩake gĩtiaikarĩirwo nĩ mũndũ ũngĩ. Na Biblia yuga nginya rĩrĩa akũũranire nĩ Ngai ũtũraga muoyo. Biblia yuga atwarira maitho maikana igũrũ, ndwara ikĩrengeka agĩcokio gĩtĩ-inĩ o kĩrĩa akoragwo. Na njĩrĩ andũ arĩa mamathagia Ngai, onoko mũhunjia wanyu nĩ etukanĩri, onoko ndungata cia Ngai nĩ ciaikarire ũrĩa ciendaga, ũrĩa mũtoĩ na ũrĩa mũterĩgagĩrĩra. Hatire handu mwaranirwo na Ngai, tondu mbeca ici warutaga hindi ari muthingu, na hindi no atari muthingu warutagira Ngai ti muhunjia warutagira. Mundu wa Ngai he haria mwatungatanagira na Ngai. Niki mwambanĩrĩire na Ngai, tondu kiu nikio gitumaga Ngai akuririkane. Kiu nikio gitumaga Ngai oke gugucerera. Kiu nikio gitumaga Ngai age gugutumanira akerehe we mwenyewe. Kiria mwambanĩrĩirie nakio na Ngai, kira haria mwambanĩrĩirie na Jehova. Mundu urendagia migunda aranjĩrire atĩrĩrĩ, woi wĩre maina wa Marirandi, niĩ ndarĩ mwendia migunda woma, ngĩhucica ndungata cia Ngai, no rĩrĩa ndagacĩrire na ngĩona nĩ ndakinya, ngĩtigana involve mũndũ migunda na ngiuga nĩ ndakinya. Niĩ nĩ wanyonire njihũrĩtio media-inĩ guothe, ũguo nĩguo kambuni yakwa yaringire thĩ, ona ndĩmwĩte, ona ndĩmwĩitĩrĩria maguta. Kiria wambagia nakio na Ngai, maintain, ona ũngĩkagacĩra, ona ũngĩkarũgama, ona ũngĩkehanda atĩa, ona ũngĩgakinya wĩna ngari 20, gũtirĩ na ngari 20 ũngĩthiĩ nacio rĩrĩ. Kiugo kĩu rĩ, Mr. Baida nĩ akoretwo agĩkĩnjĩra mũno of late. Tondũ nĩ wĩra-inĩ yake, na nĩ njũĩ wĩra-inĩ yakwa, na nĩ wĩra-inĩ yaku. Na nĩ tũcimenyagĩrĩra, tondũ nĩ tũĩ ũngĩeherera wĩra-inĩ hau nĩho Ngai akuonagĩra kando. Noka, ndokage mũhũthũ. Ikunya rĩa Ngai rĩkĩrĩte gũkinywo nĩ ngĩrĩnda. Thengio. Angĩkorwo mũracira ndeto ici. Kĩrĩa kĩambirie nawe na Ngai, ngwatanĩro yaku na Ngai yambirie. Bataraitha yatumwo rĩ, ndũthiaga ũtimete ikonia, wethaga tarĩu haha rĩ, ndona tũkĩhingũra maĩ ma nĩguo me mathaka rĩ, ndona tũgĩetha harĩa rũtumũro rĩ, rwambĩrĩirie nĩgetha kanyitane. Nĩkĩo gĩatũma tũririkane maĩ maya na tũmanyue. Mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ this is what God andũmĩte because of you. Ngwĩre ũndũ ũmwe tu, harĩa wambiri na Ngai, kana kiria gĩatũmire, tondu amwe marĩkanĩire na Ngai mwĩhĩtwa, makĩrĩkanĩra na Ngai ciĩranĩro, makĩrana maũndũ maingĩ mũno. Kĩa mbere kiria kĩngĩtũma Ngai akũririkane nĩkĩ? Nĩ ha mwambanĩrĩire nake. Andũ aingĩ nĩ mwatigire harĩa mwambanĩrĩire na Ngai, harĩa mwaiguaga Ngai wĩna kanitha ka andũ atatũ. Rĩrĩa wakire kanitha wa ngoroba, thaa icio nĩ wacenjirie, andũ monagĩra hoteli, ofici nĩ yagaragaria. Apostle Kimani atũthekirira arauga atĩrĩrĩ, atĩ thikũ ici pastor turabanga kũbangwo, njega arathikĩrĩirie, tondũ ũroraga bahasha nĩgetha ũhoere mũndũ. Nake mũcirika ũcio akamenya ndabunja ngiri njĩũrie bahasha to 15 ili uone ni kubwa, ũkerekererio gakũma na ũkamũhe appointment. Nĩ araugire ahunjia makaga upper room nĩ tondũ wa ti tondũ wa Ngai, tondũ wa bahasha nono, na akauga kwĩna appointments arĩ igũrũ. Arahoria andũ acio kana no matrustwo nĩ Ngai rĩngĩ. Ngai he andũ athimaga mũndũ, na he ũndũ Ngai atestaga mũndũ before he bless you.
Baruthi no nguririkani ha metambo-ini. Niguo. 3S garden kana S3. 3S garden. 3S garden. Ndikoranaga mari. Ndiye kugeithia muno mutumia ucio. Ndageitheka muno. Ano ari kahe andu twathia kuhoera. Niguo. Njugi atiriri. Korwo no uririkane ciugo iria waugire. He mundu wetagwo Uncommon Favor. No okoragwo twatuire admin wa group ire ya Baruthi na Pastor Ngaruiya. Ngimuhoera ume guku Kenya ri. I give him warning. Ngimwira ndunathi America tondu wa githomo. Tondu githomo giake gitingiamwitikiria ni kia form 2. Kugo ngimwira Ngai gugikirwo barrier ban ne Biden. Ngimwira ni akugoithia ni tondu wa uthi US. Nginya akenjia Norway. Nginya we akenjia na doubt. Ngimwira don't. Na ni John marathikiriria mutumia wake. Ngimwira wathi America uige maundu maya matatu. Ndukana cenjia Ngai wa Kenya. Ngo ndamwirire. Wathi America ndukana cenjia Ngai wa Kenya. Wa America niyo ikawaini digestion. Bana pesa nagatikira kaige gekiragwa ha. Baruthi, you have taken the win and the phone, then you're supposed to take something to digest. You can take a small kawaii. Digestion. Oh yeah. Na ririo tathiete America ndwe kawaini. Ririo tathiete America. Wari mwenyihia muno. Ni wariragira Ngai muno. Ogithi America wari muhoi muno. Ogithi Kataro watigira wauga ni ndatiga arume othe thi. Ni ndaiga makwa mothe thi. Hathi ukiona mwarabu. Kirigo nderu ici hana kimirare. Cia gwitu cia andu a Kenya ihana gakarako tha ngari. Etagwo steel wire. Anya andu guku Kenya ona twageri guciringiriria iko ihana tha ngari. Ugakora ingi ikomaneire haha kwera yeah. Ukauga ona hari ari no uranyona. No uranyona. Ugotuga no uranyona. No uranyona. Nikionire he madam wokire gutugeithia kuria Mombatha. Ngiura nginya mukenje ya pastor tigaga wanongio. Ukijatire pastor tigaga gwitigira andu ngo matinge kuria na matinge kumerio. Okay, nditigirite andu no ni thuraga undu ungituma riri ndaihane na Ngai. Apostle aratwirire ira atiriri gutiri kigonyo tangigirirwo guku thino. Riu aratwira Jesu aigirirwo ni makiwa Berisabubu, aratwira politician macorogo meka tuni. Kagethia akifataga kena mutwe kahana na matirumanaga na matiuragia mathoma gatheti magatheka. We mukristo waririrwo watiga honokio watiga thamaki. Watiga kingdom. Gutire mubunge ni go step down ni undu wa bicheo. Ati ni bichere nderwo ati riu anguku akomea thibitari. Tondu mwatire mukiwa mundu wa nguku. No, apostle araturia atiriri ati mundu atumekira gokundu kugwothe makabo kugwothe araturia ungionokia bori we iguru riao tondu ko withi wao matingira kuona na ni watigo honokio riu aborori atiriri niki giki ni amwanyitanagira na Ngai nigetha akuririkane because andu aingi ni mariganirwo biashara wa iguraga ukahoya gutire ithiramu na hindi matingi kwenderia matambeti gwakia ufumba ithiramu matingi igura biashara ciao mataketie that ufumba ahende na ni Ngai ya kiratathi maigete hau ya mutumia na ya ng'ombe matingi kwenderia mpaka mahoya Ngai ciao we ukiraga na marotero na maba kuhinga makaingira makahinga we ukiraga kwa terere mahingure marikio marenga uriki oka wena ihenya wethi kuri urathi. No ithuĩ tugaga demo. Let me tell you, and on that point, na nikio na wonaga, nimetikitie Ngai ucio wao muno, such that twaraga raini nduka-inĩ ciao. Na akorwo mahinga thaa kenda, ina ndagika imwe ndũngĩenderio. Ndũngĩenderio. Nĩ arĩkia. Tundu ũngĩtuĩka honest kũrĩ Ngai waku. He will be honest. Ona kana nĩ biashara, kana nĩ wĩra. Ũko nginya na mathaa ta ma muhĩndĩ. Ũkĩhinga inyanya, ndibataraga icio ingĩ. By the way, nĩ ngo nyingĩrĩtie kĩrĩa ndĩrenda. He ũkorwo harĩa tiru mwetagwo Buruhani, twagũraga flipboard na ndũ. Aingĩraga ithatũ, igĩkinya inyanya nĩ kũhinga. Ũthiĩ ũkamũgũtha no. Kaka wewe tumekuwa nawe kule Marindi bana. Marindi wanakwambianga sina haraka. Nimefungua duka saa 3. Baadaye saa 10 mimi nafunga duka zangu naenda nyumbani. Na wewe ukira akomi ukiri thaa 11 ukiuma mweki. No na ndũngĩhoya.
ona ndungĩhoya kwanja marotero rĩrĩ na rĩrĩ itũngana thiha ona tiga ũguo ona ingĩra kwaga customer aurĩra mũhunjia nduka ĩno yakwa rĩ thamaka nĩ ngũhinga no nawe mwenyewe ndarĩ aramĩhoera. Baruthi kwĩ handũ ndĩathire parking Nairobi ira ndĩrona andũ magĩũka nginya ndĩrathi ndoria mũthigari wa Kenya Police ndĩamũri nĩkĩ andũ maroka araja maguta mendagĩrio maguta na nguo na t-shirt. Ndĩamũri what do you mean about this? Aja no tarua yorona nĩ biashara oyo yorona mahanyũkĩte makoya nĩ kuona marona nĩ gathire biashara nĩ gathire. So they are not worshiping God. Metikĩti mahoya no rĩu metikĩti maguta gũkĩra Ngai. Maguta nĩrĩ magakũririkana tondũ Ngai nĩwe ũtũmaga maguta macio. No imanya no ũhoere maĩ maya ũhoe mũndũ wĩna kansa ahone. Rũciũ kwĩna mũndũ ũroka gũcokia gwitũ ngatho kanitha-inĩ rũciũ Sunday ũrĩa ndakwĩraga wahonire maitho no ũrahũrĩire thimũ aranjĩria pastor we are looking for you. Ndiĩ ndoka gũcokia Ngai ngatho mimi nilikuwa kipofu na Mungu akanifungua macho. Oko no arorire Sunday andũ makĩria yake marĩ kĩndũ andũ 84 arĩa moimirie kĩgongo-inĩ arĩa mahetwo ciana arĩa mahonetio arĩa mekĩirwo ciama nĩ Ngai. Ti pastor Ngaruiya na ti maguta na ti kĩgongo na kĩu nĩ Ngai. Niki kĩngĩtũma Ngai akũririkane mũhĩndĩ okinyaga Mũithĩramu thio mũkore wakati wa Eid al-Fitr kana Eid Mubarak kana wakati wa saumu ũmũkore ũguo gate-inĩ agĩkwĩra nimeenda kuswali wĩna 500 hau akwĩra ngojeni maenda msikitini kuswali oroga ndima na ihenya ona mathaa-inĩ ma thaa moja mwĩthie mũthigiti-rĩ especially on a Friday Fridays mahiũkaga ndendaga ũhoro waku ndakenda story na ndikamũni arĩa kiroguo kĩũria kĩrĩa gĩtũmaga makorwo me that punctual nginya time ĩyo. You know when you are faithful and loyal unto God. Kinya mĩthigiti-inĩ magekĩra imero. Imagine. Kĩagamba. Ndiga no ũrĩa mateng'eraga na thikati nguo ici kanju cia mũndũ ũrarigwo kana nĩ gũteng'erio nena ndaiga no aingĩre kanitha-inĩ. Kanitha kinya mũthuri mũkũrũ. Nginya mũthuri mũkũrũ. Kinya kana. Wakora athi nathi kuga al akbar. Bibi faruga atĩrĩrĩ. Paulo itũra-inĩ rĩa Athene etereire Sila na Timotheo nĩaiguire ũru ona gũkĩhoywo mĩhianano itũra-inĩ rĩa Athene. Kĩama kĩa athuri kĩa Ariombago makĩmũnyita makĩmwĩra makĩkora kĩgongona kĩa andũ ene faithful and it is loyal no mandĩkĩte atĩrĩ we are serving a known God. Aya nĩ maregete kũhoya ngai cia mĩhianano makauga Jesu ũrĩa maiguaga makauga we are serving a known God. Paulo aigua akĩigua kĩeha akĩrĩra agĩikara thĩ akĩmũria Ngai ũyũ mũrahoya twayaine nĩ ũrĩkũ makĩmwĩra nĩ kũmũigua twaiguaga. Biblia yuga agĩikara thĩ wa kĩama kĩu kĩa Ariombago akĩmabundithia makĩmwĩra nĩ tũkwenda kũmenya Ngai ũyũ mwerũ ũkũruta ũhoro wake. Akristo nĩ twagire nĩkĩo tũtũraga tũkomplainaga ahĩndĩ no gũtherema tarĩu nona kũrĩa tũrarĩ kũrĩa Shandaria nona nĩo maraheanĩte matawa they were sponsor ya yo Shandaria. Rĩu nĩ mahotete kũnyita irathimo cia Christianity nĩ mahotete kuoya irathimo citũ tondũ matiũĩ ithuĩ tũtiũĩ. Ũria andũ arĩa mengabu ũrĩa matugagwo na necklace perfume indo nyingĩ maya kũu nĩ matugagwo mũno gũkũ mũndũ arona nĩ araka nyũmba ya 200,000 akakwĩra ũke dedicate akwĩra akona tarĩ kũmũtunya ũramũtunya agĩkũrengera 1,000. I'm not here because of anything else. I'm here to bring the message of God to you, saint. No ngĩmenya ũrĩa Biblia yugĩte ndũgeka variation wĩte mũhunjia wanyu gwĩkĩra variation ya nyũmba ĩyo akwĩra sacrifice ĩrĩa wagĩrĩire kũruta no tondũ gospel nĩ yagĩthũkire tũtitirianagĩra nayo. No njuge atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ wambarĩrĩria nakĩo tondũ andũ aingĩ Ngai okaga gũkũrora agakwaga harĩa agũkorire na nĩkĩo ũtũraga ũhoyaga na ndũrĩ wacokerio ũkoria kaĩ Ngai aririkanaga kaĩ kwĩ Ngai wa kanitha fulani kana wa Ngai fulani. Aca thina ti Ngai thina ti kanitha coka harĩa mwambanĩrĩire na Ngai. Barothi nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe na Ngai atũteithie thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na harĩa tũtũraga na ũrĩa tũikaraga nĩgetha Ngai atũteithie na aracũrie maitho maitũ
na hingũre maitho maitũ nĩgetha tũtaũkwo. Mũhĩndĩ wothe rũcinĩ na hwainĩ no nginya athiĩ temple gũtwara mbeca. Ndio kana ũrathiĩ harĩa Kirinyaga Road ũmakore mũthigiti kũihũrĩte o magĩtwara mbia na harĩa Temple Road. And there is thing you supposed to understand. God is omnipresent, but nioririe mundu witwo Adam, where are you? Na ndiposa unaona andu aganu mukamekera thini wa media mugakona kuma market wega muno. Mweciritie ni mukumanina na ni murona mauru mao mothe na ni murona waganu wao wothe na ni murona wonjo wao wothe, but from there mugakona mamahe another stepping stone tondu ni moyo gucoka na ihenya. He muini wa guku Kenya athiaga mukamwĩrĩra akauga ndoka mbere yaku na ihonu ningi mukaria akauga Ngai amaina githuri kinya mugakira aga ne hinya wa mahoya ukinyite riu mukiuga atiriri aya ni morania na mutungatiri anga ni macino na kore iguru anga ni wakona we acokaga haria nioi haria nioi aigini yakiuga ati ni njui njira ino ti ya muthiruruko. Ngai ari kinani arutete thini wa Hagai wa Nahum ati njira ino ngerete ni njui ti ya muthiruruko. So let people judge you. Netorero ni ndandika Facebook ndugate in other second to prove what people wanasema about you. Accept their lies. Sure. But soon God is nitabana ere Ngai arakorwo erire wethe irwo marima guko Ngai aroga na matharikia goco na Ngai ahiukaga ihenya Ngai ahiukaga ihenya mara ingena ndutinde ukeria uhoro wa Ngai ahiukaga ihenya akaruga akahetuka thu ciaku na kwira ahiukaga ihenya akahetuka thu ciaku. Na imagine hetukite thu cigo githiaga ku uguo Ngai ekaga no ni tondu wa kindu kimwe kumenya haria mwambanĩrĩi nake. There is a time wakinye toka ndigakira andu ringi ndika maundu ma charity nimeacha, let me focus ngure roli cia muthanga ni ndake kuruta nguo ndukamake. No ire ni rita ria keri ni rita ria gaka no kajia ngugura roli cia muthanga na njige ni mimi ni focus na you know sometimes wera uthurutaga rimwe ni uri challenges na rimwe ni utigaga no ni ndimo biashara Redi ndako herugano rwakwa wega ni ndabiri kuruta biashara de form 1 abiri wera matumbe ni ndiga matumbe form 1 haha authentic academy Gikuyu data imaga mundu wa mwithikire gitwara keki kantini-ini ngamwira na harugiri-ini negereria bagiti ta 10 macikia box-ini waini mukinywa cai ngamwenderia de form 1 de mono so sometimes we got to sacrifice it gutiga maundu maingi maitu na biashara nyingi turutaga tukeofa na guciya kindu kiria kindakaragia muno especially muturire-ini wakwa ni kuona ngiteithia mundu tarenda guteithika riu nikio ndanaikia moko rimwe no ringi gakirumio ngarumio we no kire wikaga ri ni cokaga hanyu na mumo boko hau niho hau niho hinya wothe wakwa umagira kiu nikio kia mbere ni hao andu a Ngai shokererai Ngai shokererai Ngai shokererai Ngai no amatha maingi na naigua ngingira ngiri na ngiritha niguo. Undu wa keri ni kindu gitagwo mwihitwa uria wehitire mbere ya Ngai thini wa Judges wandike thini wa Judges you know about Jephthah wandike thini wa ibuku ria Ecclesiastic chapter 5 na wandike thini wa Zechariah chapter 5 wandike thini wa Psalms 50 from verse 14. It is many scriptures. Jephthah akira Ngai nigukuhingiria mwihitwa uria ndehitire ndi mbere yaku. Mwihitwa uria Jephthah ehitite erite Ngai ungikandwirira ungikahotanira bara ningagucokeria ngatho na kiria giothe gikandungana mucii. Gutiri kindu gikenagia Ngai ta kwirirwo mwihitwa. Farothi hana ndari mwana arumagwo rucini etegwo thato rucini kugwa andu ndukanauge nduka pledge angikoe kindu gicokothaga Ngai ni pledging
angikoya kindu ke provokaga tha cia Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ kĩndũ gĩtagwo pledging. No rũrĩa andũ othe mana pledge mbere ya Ngai, makera Ngai wanjĩkĩra ũgwĩkĩra meka ũguo, ũrore andũ othe kuma Genesis mpaka Revelation. Na nĩkĩo ũrona mũndũ gwĩtwo Jefitha akĩra Ngai andũ aya aitũ nĩ manyingatĩte na makamena, no nĩ mandũ a mũthamaki. No Ngai ũngĩndwara ngarũa na andũ a Tobu, thũ cia iria ciũkĩte kũrũa na andũ aitũ cia Amoni, ũhotanĩre na njoke na ũhotani, itũũra rĩrĩ ndanyararĩtwo, itũũra rĩrĩ rĩa kũninwo, itũũra rĩrĩ rĩa kũnyararĩka, itũũra rĩrĩ rĩa gĩconoko, ingĩgacoka rĩo na ũhotani ũndutĩire wĩira, Ngai kĩrĩa gĩkandũnga na mũciĩ nĩ ngagũcokeria ngatho. Biblia yugaga magĩthi makĩhotana mbara, ciana cia Isiraeli nĩ cioĩ gũthutũkania mũgambo wa baragumu. Baragumu nĩ kĩ? Nĩ karumbeta. Mũirĩtu wake akĩigua rwĩmbo, akĩmenya ũcio nĩ mũhũrĩra wa baba, atoĩ mwĩhĩtwa ũrĩa ehĩtĩte mbere ya Ngai. Biblia yugaga ngwĩciria mũndũ gwĩtwo Jefitha yugaga no ngangui, tondũ ngui nĩ kĩndũ gĩtagwo instinct, nĩ ĩkamenyera kũraihu, kana rĩngĩ kũrĩa jeshi ĩkandũnga, kana rĩngĩ akĩriganĩrwo, tondũ mũndũ akĩhĩta mwĩhĩtwa ehĩtaga nĩ tondũ wa ruo wa mathĩna wa expectation na kĩrĩgĩro kĩrĩa arenda. Na reke ngwĩre ndũkanerĩre mũndũ uge nĩ wariganĩrwo, na ndũkanerĩre mũndũ kĩndũ wĩriganĩrithie, na ndukana pledge kitu nyumba-inĩ ya Ngai uge ucio ni wathira. Na kuna wakati nimepokea pledges za watu wakati nihubiri message wakati ule mwingine, kuna ndio maana hireite mero ile kanitha ile mathoma tene na dado mwe witagwo Agnes are agitika kubreed atulete breeded na from wa Bahrain, and from there agitika kubreed completely. Kuri thina ungikorwo ukigerera thaa ici ni undu wa kindu wera ni irio gicogo kiriganirwo. Yeah, on a wilderness. Nona jagwa nyingi ndutwaragwo weru-ini kuninwo, utwaragwo kutestwo nigetha ucoke urikanire na Ngai. Nderire ndio gwitũ kanitha na kĩhunjio kĩu apostle aracokera ira atiriri, Ngai ni akwiragira nĩngũkũhe maĩ maya, agacoka agagũtest kana maĩ maya ni ũkũhota kũgaĩra andũ. Riu he mũndũ omire gũkũ Kenya, he mũndũ omire bũrũri ũyũ na kĩra Ngai ũngĩkathie Kataro, America, Amsterdam, Norway, China, Madagascar, Somalia, Spain, China, kũu guothe, mimi ndikare gĩcunjĩ gĩa 10, ndikare mũhothi waku Ngai, nĩngehokeka mũkĩgĩa kĩrĩkanĩro na Ngai. Wakinya ndweciragia mũcara ũgũka wĩ mbeca icio ciothe, ngiri 100 nengere mũtungatĩri ngiri 10, mũndũ ũmwe na magetha 3. Ai hapana, Ngai no understand. Andũ marutaga gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ nĩ ngiri 10, koguo nĩ ngiri 1 na ngiri nĩ 100. 100 rĩtirĩ ruo. Thingi mũtura. Ngai amũkinyeria mũcara mita rĩ. Ngai akwe mũcara wa 1 million. Wone urute ngiri 100. Igana. Yendie mũgũnda. Ndwaria Pastor Ngaruiya ngiri 100. Hapana. Ngai ona Ngai ndenda mũndũ mũkĩgu. Audio ugaga riri. Andũ Ngai mora nĩ kwaga ũmenyo. Rĩu haha rĩ Ngai nĩ ahete ũmenyo. Ingĩũra kũgũneana kĩrĩa niĩ nguona kĩega. Kwanja nginya ũgethomera kamũhari gaku we wĩyandĩkĩire. Ukauga ndenda kũnyita mbeca ici, ndwarire children home. Ici ingĩhe andũ a barabara, he mami na he mũndũ nderĩire na my sister, na ici ngiri 10 ndwaria mũhunjia. By the way, that is not accountable as a 10%. 10% ndorutaga ona ndururu. Agathuria tũmaĩ. Na wakomba rĩ, Biblia yuga wakomba ucokie na faith, not 5. Andũ mahenanagia makauga ni 5. No Biblia yuga faith. Ngai amĩkĩrie faith nĩgetha ũigue ngarama. Ngai amĩkĩrie faith nĩgetha ũigue ngarama. Tondũ ngarama nĩ atĩrĩrĩ, warĩa ciringi 10 rĩ, ũracokia 75 cents. Warĩa nĩgetha ũigue ruo rũu rwa gũcokia na fine ĩyo nene.
Jefitha we atoi niki agutungana nakio ni ereire Ngai akiprovoke irathimo cia Ngai akiprovoke kuri andu ma provoke irathimo cia Ngai. But whenever you provoke the blessings of God, God tests you. The Bible says in the book of Genesis, and God tested Abraham. I'm not consistent. Forgive me, O Lord. Mtu akisahau uliahidi anaweza fanya nini? Kisahau ulichoahidi. We, kile unafanyanga kama ulisahau na ni wewe mundu aita mshemanio, you understand the weight of the matter. You understanding the weight of the matter. Ni hario igwa atiri Daudi akiuga atiriri ni ngurutira igoga ta tuthomere riri. Ona ko tiho tuguthomaga umuthi ino kiugo kia Ngai kiega muno. Tuthomere thini wa 2 Samuel 24:24. 2 Samuel 24:24. Second Samuel 24:24. Na he mundu uretia mbeca ciake urende akwirire na ndio kana onia ndio atumanire na no etagwo atia akorwo kuria Botswana arauga atiriri I'm thanking God for your message in Farodhi whether I can see you alive. Please when you are doing remember my money. Hizi mbeca nilikutumia mpaka message ndatumire nginya Farodhi message ajirite thigahoera kwao na ni hindi ndari na mumurwaru uria riu ndiathire kumuhoera akijia acokerio mbeca ciake. Riu nicio ici auga na nikio ndauga tauni ndakutumire na ngiforward ngiscan the message you actually Farodhi had a message. Yeah. 2 Samuel 24:24. Rigatiriri. Nige Jehova okay 24. Nake muthamaki agikira arauna atiriri aca no riri tithero ni ngugura indo icio hari we o ta uria thogora wacio tarie ndingirutira Jehova Ngai wakwa ihakiria njino itari kindu ona kindirutire. Daudi agikigura kihuhiro kiu kia ngano ona ndegwa icio na shekeli 50 cia fedha. Nake Daudi agigiakira Jehova kigongona hau agicoka akirutira ho. Nake Daudi agigiakira Jehova kigongona hau agicoka akirutira ho mahaki ma njino ona magongona ma uiguano. Rathikiriria uria Biblia yuga launa agikora Daudi akimira muthamaki witu tura tene na tene mburi cia kurutwo igongona ng'ombe cia kurutwo igongona ngo cia gwaka kigongona na mugunda ona ndukagure. Daudi akira Ngai ndingirutira Ngai wakwa igongona kindu itagarimikeire kindu uri andu agwitu kanitha-ini thia kuruta sadaka oguo tondu ndiamona haha mbeca heri ngwana ngerete ngiri kofi no kaura urikane kenda kirika ngithi gwikia muhuko sadaka ri ikigwa ngicioya ngicikia hau ona cia kigongona mbeca cia kigongona ndwagiriire gukomba Ngai wagiriire gukomba your landlord. One for example nitago kwa Farodhi kwenda matawa maya riu gi atiri ya Kenya Power wafanya vile watafanya si niko na barubu hapa magutiriria mita-ini magutiriria mita-ini yani oya uthenekaga ukoria Ngai kai ndarumire u na riu bara ino ya Ngai yuga atiriri thikiriria inyo muriganagirwo ni Jehova ndikamutamburange gutire mundu ungikuhonokia maikaini ma Ngai gutire mundu maheanire ngari kwa kibishop aya na ari wanagwa kibishop wake ana rugama rugu agicoka akiuga nengera ngari yakwa bishop amwiria atiri aya microphone ajirie ni Ngai wakwira agutomera akwira ukiogire nga like nguire that family although this is a good man and edugata cia Ngai na ni arata itu nawe no makorogo nja wa bururi na reo igwira cia thiko ria gori itiekaga atia itiumaga no cia kwa Pastor Ngaruiya ni cokaga. That's why nimerifadi hizi ugienda thai njugi atiriri
mundu wa Ngai Daudi akiuga atiriri mundu uriganirwo ni kierire Ngai you understand the weight of the matter. Sure. No Daudi eka he understood the weight of the matter. So Faruthi ungiriganirwo ni Ngai understand the weight of the matter no kire kindu raigwa ni wakira juzi ndio ile mbeca ciothe cia kanitha ile ciothe cia hothwo na ile ndaruta na kinando I took to the children home kindu 3 Sundays or something. Yeah. Tondu he maundu ireire Ngai na ni ucereirwo gwika riu andu ni makombaga landlord makombaga Ngai ati Mungu hapa uta understand no landlord matinge mukomba takahinge nyumba Kenya Power matinge komba toke ni hiyo ukoro Ngai ni ahinga taweli ega Ngai ni ati ahinga kwa tutareciria wega Ngai eka atiriri arabu kire makagio ni Ngai ri ndadiraga nawe thaa ici ndadiraga nawe thaa ici are Ngai akuheagira agakuhera ahereire Daudi atarandu akimuhera Daudi akoma na mutumia wa Uria ri Ngai ahereire Daudi matuko maigana ona agicoka akimera ru ndagiuka no akiririkana handu twatiganirire. So hano ndakwira atiriri mundu wetwo Jefitha ri mwari akigwa murumerio wa ndarama akimenya ucio ni dada Jefitha inete oguo ri yo mwari dadi Jefitha agicoka thi akirigwo ni ati andu othe makimaka mwiritu akiuria why dad akimera no I had a vow and a pledge with God ati kirika ndungana muci kiu nikio gituma Ngai adirikane kiria ndereire Ngai na nikio hana arauga atiri hana ndari mwana acoke athi gutisha Ngai ati Ngai wae mwana ni ngagucokeria nyumba-ini yaku Ngai akiuga uguo noguo ngwenda ndirari munabii ndirari muthinjiri na Faruthi ri nyambura wake athoma ri aramutwaria wira China na ndendaga unabii guku kanitha-ini uyu niwe ndendaga ni ndona kire ndendaga akimera from today iganira nindakuhe mwana bibiuga mwana ucio gutweiria hana akimwe akimutwara nyumba ya Ngai o toria ereire Ngai na bibiuga o mwaka ni atumaga kamoko agagatwara nyumba-ini ya Ngai o mwaka Ngai kuma hingi akiona kugo titha korani na ninde akogotha ici akigia ciana 5 hana ageire another 5 children a barren woman command those ovaries cigie muoyo ni tondu wa kuprovoka kirathimo kia Ngai na wahingia mwihitwa niki giatumire Ngai aririkane hana tondu hana ni mwihitwa na Ngai ni andu igana magiire mwihitwa na Ngai ati Ngai ukinkandathima Faruthi ukiuga studio no atino ni kigongona kia Ngai warathimo riu ri ira andu atiriri ndarikiri kumenya maruda ti njohi andu a Ngai tuoka gwaku twakora cuba ri bangitwo hari Alikio maroniria nge sacrifice ginya thiku ithatu kurehe githomo kiu ngahinga maria mangi mothe nje studio he maundu wikage gathukuma ni undu wa ku sustain aruti a wira no thiku ithatu iraranire mahunjo Digeriganiro wocoka wadirikaniire kuga ni wega Emmanueli wa Ngai wanapokea serious sana ni udirikanite ni uri he mwihitwo mwagire na Ngai Biblia uga atiriri ine ngathukia wira wa moko manyu inywe mugia mwihitwo kugo kire gitumaga Ngai akuririkane ni mwihitwo wagia na Ngai wao higia oka provoke irathimo ingi tiga gikiwetirie another blessings wagia na mwihitwo Ngai akwaire wira kataro Ngai ni akwaire muthuri Ngai ni akwaire mutumia Ngai ni akwaire ciana waga kuhingia ri kirathimo kiria gikigaruruka tuthomere thiini wa ibuku ria Koherethu 5 urutia muhari wa 1 ututhomere haraka we ene kabongea gakwirira Ngai kindu riu auga kiugo kia Ngai ndakiro gututhomera kiugo ya ni kaba gakwirira Ngai kindu riu Faruthi auga kiugo tari arathoma reke tuthomere Koherethu 5 kurutia Nome kiugo kiu tana kigwete nikio ngwiciragia my goodness Rira nguthia gucikuroro thimu wa ngarege thandore ndikoiga exactly kiha Koherethu 5 no ndalika handu nginya mbe yaragia kaigua ndina kwira wega Koherethu 5 cigana Koherethu 5
kurucia mwari wemwe nigetha haya toikorokire manyita kinya cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai nĩ ũndũ gũkuhĩrĩria ho kũigua ndeto ciake nĩ kwega gũkĩra igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ irimũ. Bana asifiwe sana. Baruthi na atoruma studio. Ũndũ itimenyaga atĩ nĩ ũru ireka. Ndokere rĩngĩ. Cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai. Tigũthiaga nyũmba ya Ngai. Cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai nĩ ũndũ gũkuhĩrĩria ho kũigua ndeto ciake nĩ kwega gũkĩra igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ irimũ, tondũ itimenyaga atĩ nĩ ũru ireka. Tiga kwaria na ihenya tambĩte gwĩciria. Tiga kwaria na ihenya. Ũthambĩte gwĩciria. Na ndũgetĩkĩre ngoro yaku ĩhiũhe kuuga ũndũ mbere ya Ngai. Tondũ Ngai arĩ igũrũ no we ũrĩ thĩ, tondũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyihia ciugo ciaku mbere ya Ngai. Rĩu arĩa mararĩ kũrĩa mũcemanio ũrĩa wa kiria lemari weci andu marehetie mĩhĩtwa igana atĩa Ngai waku ndikauma nĩ ndatiga boyfriend yo nĩ ndatiga Ngai ũgathikĩrĩria tiga kwaria na ihenya ũtambĩte gwĩciria na ndũgetĩkĩrie ngoro yaku ĩhiũhe kuuga ũndũ mbere ya Ngai, tondũ Ngai arĩ igũrũ no we ũrĩ gũkũ thĩ, tondũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyihia ciugo ciaku. Ĩno hĩndĩ ũngĩrathimwo nĩ kiugo tuike excited wabi kwiranira indo nginya toyo karuta ku imagine todo ige wa mihang'o haya dina bere haya todo ige wa mihang'o sokyo dina bere todo ige wa mihang'o utumaga mundu aronte na uige wa ndeto wonanagia ati ni kirimo kiraria riria wehita mwihitwa hari Ngai ndukanahũthĩrĩrie kũũhingia nĩ ũndũ we ndakenagio nĩ irimũ. Rekia ndũrĩkĩtie. Niĩ ndĩrametha. Ndakenagio nĩ irimũ. Shaka. Atĩ nĩ ũndũ we ndakenagio nĩ irimũ hingia mwĩhĩtwa waku. Nĩ kaba ũtige kwĩhĩta gũkĩra kwĩhĩta no kaga kwĩhĩta no kaga gũkũhingia. Ndukanareke kanua gaku gatũme mwĩrĩ waku wĩhie. Ona ndukanoigire mbere ya mũraika ati uge waku no ihĩtia. Ati twakadie ndaku kwĩhĩta. Andũ akorire ndauga atiriri nĩ ngwĩkona na. Pastor uni understand. Kucino harende ari excited muno ĩ. Ngacokie ndirarora ndirona nga ndingĩranĩire kĩndũ kĩu nĩ kĩnene. Mũndũ ranjĩra atiriri Ngai pastor he namba yaku ya thimũ nyambe ndĩki mwĩhĩtwa ndehĩtire na Ngai 21 sawa. Ngai angĩrakario nĩ uge waku nĩ ũndũ kĩ na ũthũkie wĩra wa moko maku. Ngai athũkie wĩra wa moko maku hati ngoma ũrathũkia mawĩra maku he mũndũ ũrenda ndĩmũcĩra rinkia ĩno yaku nĩ ndĩrenda kũmũcĩra. Haya na rĩrĩ we wĩtigĩre Ngai nĩ ũndũ iroto na ndeto nyingĩ nĩ cia tũhũ. Ũngĩona ĩkĩhinyĩrĩrio ona itua rĩa cira ngũcia kũrũ nĩ hau hangĩ. Biblia yatwĩra wega atĩrĩrĩ ati cemaga ũkĩingĩra nyũmba-inĩ yawa na ndũkareke kanua gaku kahiũhe kuga ũndũ, na warĩkia kwĩrana ũndũ rĩ Ngai ndakoragwo ngwatanĩro na irimũ. Na ndũkanere temple messenger nĩ kũhĩtia ndahĩtiri. Temple messenger nĩ mũhunjia. Ndũkanere mũhunjia oi pole niĩ ndirendaga gwĩka ũguo kana gwĩka ona. Wa Biblia yuga tondu Ngai agũka athũkangie wĩra wa moko maku. Baruthi nĩ kũrĩ andũ magĩire mwĩhĩtwa mbere ya Ngai marigagwo nĩkĩ Ngai atatũceragĩra, nĩkĩ Ngai atokaga kũnyonekanĩra, nĩkĩ tũragoririo, nĩkĩ twaithirio, nĩkĩ bamĩrĩ itũ. Andũ a Ngai kĩrĩa twagĩrĩire gũtaũkwo na kũmenya nĩ ũndũ ũyũ ũmwe thĩinĩ wa Ngai, nĩgetha tũgĩe kũmenya nĩkĩ gĩtũmaga kĩrĩa gĩtũmaga Ngai atũririkane nĩ mwĩhĩtwa. Biblia yuga Hana akĩgĩa mwĩhĩtwa na Ngai, Ngai akĩmũririkana. Ahingia mwĩhĩtwa akĩheo ciana 5. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ maroria atĩrĩrĩ ũngĩaga kũhingĩria Jehova mwĩhĩtwa rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũgeraga, nĩ maũndũ marĩkũ ũkoraga nĩgetha ũcokere Ngai akũririkane. Ta tũthomere thĩinĩ wa Psalms
66 from verse 10. Na mathaa maitũ nĩ mathirire. Oh, mathaa nĩ mathirire. Psalms. Psalm 66 from verse 10. 66 from verse 10. Amwe Ngai nĩ ũtũgeretie. Kuo hĩndĩ wehĩta mwĩhĩtwa Ngai nĩ gũkũgeria kũgeragia. Kũroria nĩ ũtũroranĩtie. O ta ũrĩa betha ĩroragio rĩrĩa ĩgũtherio. Kuo you are tested and refined like a silver. Ũikĩragio magerio-inĩ. Ũrĩa thahabu ũrĩa betha ĩthambagio. Haya. Watũmire tũgwatio nĩ wabu ya mĩtego. Ũgĩtũma tũtegwo nĩ mĩtego ya maũndũ maingĩ. Haha nĩ ũnengeragwo nginya mũndũ agatuĩka maithori ma. Watũigĩrĩire mũrigo mũgongo, watũhihinyaga mũno. Agĩtũigĩra mũrigo ũratũhihinya mũno. Watũmire andũ mahaicĩte mbarathi matũrange mĩtwe. Ũgĩtũma andũ mahaicĩte mbarathi matũrange mĩtwe. Twatuĩkanĩria mwaki-inĩ ona tũgĩtuĩkanĩria maaĩ-inĩ. No rĩrĩ, ũgĩcoka ũgĩtumĩria wega-inĩ mũingĩ. Tũikũrũkĩria hau thĩ tũrĩkie. Nĩngũtonya nyũmba yaku ndĩna mahaki ma gũcinwo. Ngĩkũhingĩrie mĩhĩtwa yakwa. Ngĩkũhingĩria mĩhĩtwa. Ngĩkũhingĩrie mĩhĩtwa yakwa. O yo ĩrĩa mĩromo yakwa yatumũrire. Mĩromo nĩ kĩũndũ kĩrĩa ũtuaga na ngoro. Kanua gakwa gakĩmĩrĩkia. Nakuo kanua gakwa gakĩmĩrĩkia. Rĩrĩa ndahatĩkĩtwo. Hĩndĩ ndahatĩkĩtwo. Ngũkũrutĩra ngoima ituĩke cio mahaki ma gũcinwo. Ũyũ nĩ maina marĩraria ngĩmenya ngoima nĩkĩ wendo ngĩmenya thaa ici. Andũ manyonaga ũguo. Ngũkũrutĩra ngoima. Atĩ ngũkũrutĩra ngoima ituĩke cio mahaki ma gũcinwo. Hagĩe na mũcingo wa ndũrũme. Ngũruta ndegwa o hamwe na irũhĩ. Ũguo nĩguo Ngai arauga. Daudi akĩaria kiuga thutha wa kũrora maũndũ nĩagera ya gĩthũngũ yugĩte atĩrĩrĩ, you refine us like a silver, you put us in prison, and number 3 ĩkauga atĩrĩrĩ, number 3 yuga you allow men to lie on our heads. Ũgĩtĩkĩria andũ makinye mĩtwe itũ. No Biblia yuga atĩrĩrĩ, nĩkĩo ngũka ngũhingĩria mĩhĩtwa ĩrĩa my lips and my mouth spoken. So kuri mĩhĩtwa ugana kau ngoro-inĩ. Na nĩho ndakwĩra andũ arĩa othe magĩire mwĩhĩtwa na Ngai, mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu agĩa mwĩhĩtwa na Ngai, Ngai ehĩtire na rĩtwa rĩake. Ngai augire I swear by my name. I swear by my name. Kũhingĩria Jehova mwĩhĩtwa maitho-inĩ ma Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata maitho-inĩ ma Ngai ta kũhingĩria Jehova mwĩhĩtwa ũrĩa weranĩire na Ngai. Kwĩrĩra Jehova mwĩhĩtwa nĩ kũrehaga irathimo. Warĩkia kũhingĩrio, ririkana gũcokeria Ngai kũhingĩria mwĩhĩtwa, nĩ tondũ wacokia mwĩhĩtwa mbere ya Ngai, you provoke many blessings thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ kĩndũ gĩtagwo gũtugana. Barothi ndiũ kana no tũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa ũmũthĩ thaa ici, no gũtũthomera tu. Ũtũthomere ibuku rĩa Acts chapter 10. Gũtugana. Biblia yuga gũkena nĩ arĩa maiguanagĩra tha thĩinĩ wa mathayo nĩ gũkorwo nĩ makaiguĩrwo tha. In the book of James, mercy will overcome the judgment. Tũmũcigana. Atũmwo 10 kũrutia mwari wa 1. Ĩyo nĩyo tũrathoma, tũhoe, tũrĩkie. Rĩu rĩ, atũmwo 10. Atũmwo 10 kũrutia mwari wa 1. Rĩu rĩ, kũrĩa Kaisarea nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Kornelio. Wathaga thigari igana a mbũtũ ĩrĩa yetagwo mbũtũ ya Italia. Mũndũ ũcio nĩ amũrĩire Ngai, akamwĩtigagĩra marĩ hamwe na andũ ake othe. Akaheanaga indo nyingĩ, agĩtugaga andũ na akahoyaga Ngai hingo ciothe. Na rĩrĩ, mũthenya ũmwe ta thaa 9 akiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai akĩmuona o wega agĩũka harĩ we. Akamwĩra atĩrĩ, Kornelio.
nake Kornelio akimucũthĩrĩria amakĩte akĩmũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa mwathani nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ mahoya marĩa ũtũire ũhoyaga ona ũheani ũrĩa ũtũire ũheanaga indo naguo nĩ gũkinya ikinyĩte igũrũ igatũma ũririkanwo nĩ Ngai. Kinyio hau tu. Igatũma ũririkanwo nĩ Ngai. Ũheani ũrĩa ũheanaga, gũtugana kũrĩa ũtuganaga na mahoya marĩa ũhoyaga nimo matũmĩte ũririkanwo nĩ Ngai. Mũndũ ndarĩ mũhonoku. Kaisaria ndarĩ mũhonoku. Kornelio ndarĩ mũhonoku. No Biblia yugaga Ngai akĩmũtũmĩra mũraika. Mũraika wa Ngai akĩmwĩra mahoya marĩa ũtũire ũhoyaga, ũheani ũrĩa ũtũire ũheanaga, gũtugana kũrĩa ũtũraga ũtuganaga nĩkuo gũtũmĩte ũririkanwo nĩ Ngai matu-inĩ. Ngũria mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ no akũririkane. Ngai witũ no aririkane mũtũrĩre waku. Ndigũkĩria hau tondũ barothi nĩ njĩra mathane mathira. Tondũ ndambia kũtereria ũndũ ũyũ nĩ ũgũthi mũno. Rĩu nĩ ihoya rĩa ngoro yakwa. Kĩrĩa kĩngĩtũma Ngai akũririkane. Kũrĩ andũ matũmanĩte ndirikana mbere ya Ngai. Ndirikana maitho-inĩ ma Ngai. Ngai ahe mwana. Ngai ahonie. Ngai ohore mami witũ. Ngai ohore maũndũ mothe. Reke ndĩmwĩre gũtirĩ Ngai wa twĩtaga guka na arĩa angĩ makamwĩta baba. He is still our dad. Na Kornelio ndarĩ mũhonoku. No Biblia mũraika wa Ngai aramwĩra mahoya marĩa ũtũire ũhoyaga, ũtugani ũrĩa ũtũrĩte ũtuganĩte, na ũheani ũrĩa ũtũraga ũheanaga nĩguo ũkinyĩrĩire Ngai igũrũ, agatũma Ngai akũririkane. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, he maũndũ wagĩrĩire gwĩka ũprovoke irathimo cia Ngai. Ngai nĩ atũmanaga na Ngai akaerehe mwenyewe. Ihinda rĩa Ngai rĩa mbere kwĩrehe nĩ mũgũnda wa Edeni. Ihinda rĩa kerĩ kwĩrehe nĩ hĩndĩ ya Ibrahimu rĩrĩa arĩengagĩra kĩgongona na agĩũka akĩmwĩra I swear by my name. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ thĩinĩ wa Psalms kana nĩ thĩinĩ wa Samueli, hĩndĩ ĩyo Daudi ateire Ngai akĩmwambarĩria. Biblia yuga and God departed heaven, the heart of worship. Ĩtũmaga Ngai akũririkane, ĩtũmaga Ngai agũcerere. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũrĩa twathoma ũhoro wa mĩhĩtwa, na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũtugana. Ngai wa kĩgongona mwĩke maũndũ mega. Ngai wa muoyo aromũririkana. Ngai wa muoyo aromũcerera. Ngai wa muoyo aromũririkana inyuĩ arwaru, inyuĩ mũkinyĩte mũico, inyuĩ mũtoĩ ũrĩa mũgwĩka, inyuĩ mũkĩrĩirwo nĩ andũ, inyuĩ mũracambio nĩ andũ, inyuĩ mũraigĩrĩrwo igenyo nĩ andũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũririkanagana, na nĩ ihoya rĩakwa Ngai arokũririkana, na akũririkana icera rĩake ti icera rĩa mũndũ wa thĩ. Aracerire kwa Hana kũragĩa na mwana, aracera kwa Jairũ kũratĩrio mathiko, aracera mũciĩ wa Naeni aratĩria mathiko, aracera kwa mũndũ gwĩtwo Gideoni, na hĩndĩ aracerire arambarari kĩgongona gĩake mũciĩ ũcio, naguo mũciĩ ũcio ũrahorera wega wa Ngai. Wega wa Ngai ũromũigana, wega wa Ngai ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Ngai witũ aromũkinyĩria wega wake. Matukũ nĩ gũthira marathira, na matukũ maithirĩro no maya tũrĩ namo. Nĩ wega mũndũ wĩna ũũgĩ amenye roho akirie kwambata. Gĩa ngwatanĩro na Ngai, indo ciothe nĩ cia gũthira. Mũtũrĩre wa thĩ wĩna mũico, marĩtwa manene mena mũico, kanitha nene ciĩna mũico. Kĩndũ kĩa bata nĩ kũririkanwo nĩ Ngai. Iririkana rĩa Ngai tirio iririkana rĩa mũndũ. Akũririkana nĩ anyamarũraga maithori maku na agekĩra ngoro yaku gĩkeno. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kei tũhoe. Gatũrũme ka ũthingu nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho. Mũtheru wa Isiraeli, wĩ wa gũtĩĩo na gwĩkĩrĩrwo na kwambarario. Nĩ njũĩ kĩrĩa kĩngĩtũigana haraihu nawe nĩ mehia, na kũrigwo Jehova nĩ njĩra ciaku. Na Biblia ĩkauga andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Gatũrũme ka ũthingu, ndagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkĩre kũigua tha, ũringwo nĩ tha Jehova mũthamaki wa riri. Na nĩgetha gatũrũme ka ũthingu, Jehova amwe nĩ twehĩtire mĩhĩtwa, angĩ Jehova nĩ twariganĩirwo, arĩa angĩ Jehova nĩ twaremirwo gũtwarana nawe. Maũndũ maya mothe ndaria mũthenya wa ũmũthĩ, ulinituma niongeleshe watu hawa. O mazeka rimahanda,
Shetebena mazoka ribabozi. Rimazoka rababozai. Reka mayata baganda raba. Neje kuria doge yararirikania. Ciĩranĩro iria marĩkanĩire na Ngai. Biblia yuga ciĩranĩro cia Ngai nĩ na amina. Nĩ kũrĩ andũ Ngai araririkania harĩa mambanĩrĩire nao. There is another chance. Just come back to Jesus. Cokerera Ngai. Harĩa mwambanĩrĩire na Ngai. Kaba ũtigwo nĩ arata. Kaba ũmenwo nĩ arata. Kaba ũmenwo nĩ arĩa wendete. Cokerera Ngai. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũcokagia na kũrĩ we. Nĩ mũthingu wa Isiraeli. Biblia yuga thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Ririkana harĩa ũgwĩte na ũcokerere Ngai. Nake nĩ agũcokia ngwatanĩro yaku ta kĩambĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Gatũrũme ka riri. Gatũrũme ka ũthingu. Tũteithie ũmũthĩ kũreconcile nawe. No tũteithie Ngai harĩa twagĩire mwĩhĩtwa nawe. Tũkũhingĩrie mĩhĩtwa yaitũ. Harĩa twambanĩrĩire nawe Jehova. Angĩ twarĩ ahoi. Angĩ twarĩ athomia kiugo mũno. Aingĩ nĩ twatigĩrĩte kĩgongona. Aingĩ nĩ tũĩ tiga nĩwe. Twaugaga ti hinya wa mahoya. Ti hinya wa ũrogi. Nĩ hinya wa mahoya. Twaugaga ti hinya witũ nĩwe Ngai. No rĩrĩa twarathimirwo na tũkĩgacĩra. Tũkĩriganĩrwo harĩa twambanĩrĩire nawe. Gatũrũme ka ũthingu. Nĩ twahoya ũrekeri Ngai. Tũgĩthengerera mbere yaku Jehova. Na indo citũ Mwathani. Angĩ tũkĩhingia mĩhĩtwa itũ. Arĩa angĩ Jehova tũkiuga nĩ tũgũkwĩrutĩra kũrĩ we. Ndamarathimithia moko-inĩ maku. Ndarathima wĩra wa moko mao. Mateithie gũtugana. Mateithie kũrora ciana cia ndigwa. Mateithie atumia a ndigwa na ciana cia ngũriai. Nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩguo ngwendaga kwaria wa mũico. Ũrĩa ũtũmaga andũ aku ũmaririkane. Kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku. Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Nĩ twerekereria moko-inĩ maku. Ona ithuĩ na barothi Jehova na producer othe Mwathani. Na aruti a wĩra gũkũ na kanitha wa Gĩtengera. Nĩ twehotha moko-inĩ maku. Nĩ njũĩ kũrĩa atumia maraugire tũmaririkane. Mũthenya wa ũmũthĩ na tũmaiga mahoya-inĩ. Arĩa othe maraugire ndamaiga moko-inĩ maku. Arĩa mekũraya na gũkuhĩ. Arĩa mekũraihu Jehova. Ikĩro-inĩ ciothe maririkane. Nĩ ndagũthaitha gatũrũme ka ũthingu. Tondũ roho waku no gũthaithana. Na kũrĩre ngoro-inĩ citũ. Ĩtĩkĩra gũtũririkana. Tuohere mehia maitũ. Tuohere waganu witũ. Tuohere wenje witũ Ngai. Githĩ tũtikwĩhĩtie Ngai. Tũkauma njĩra-inĩ ciaku. Tũkauma njĩra-inĩ ciaku cia ũthingu. Mwathani ndatongoria andũ aya. Tũkĩhera meka na mahĩtia. Tũrekere waganu witũ. Tũrekere mehia maitũ Jehova. Kũrĩa tũkwĩhĩtie Ngai. Ũtũkinyĩrie tha ciaku. Ũtũkinyĩrie ũtugi waku Ngai. Ũtũkinyĩrie tha ciaku Jehova. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani twathengerwo ũthiũ-inĩ waku. Tũkĩhera mehia mothe Ngai. Na tũnua twitũ na ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ. Ona magongona kana indo iria tũkwĩrutĩra ũmũthĩ. Rekere igoci igongona rĩa gũgũcokerera Jehova. Reke ikorwo nĩ igongona rĩa iaki rĩa njino Mwathani. Reke rĩkorwo nĩ igongona rĩa gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ we. Reke rĩkorwo nĩ igongona rĩa kũnyitana nawe. Gatũrũme ka ũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We nĩwe ũtwĩrĩte thĩinĩ wa Isaia 1:18 tũke tũcire Jehova. Ona arĩa mehia maitũ Ngai matuĩmĩte ta mĩrianga karaku. Nĩ ũkũmerũhia ũtaira. Iguatha Jehova. Ngai wericũkwo ũtige gũtũitĩrĩria ruo ta ũrĩa wericũkirwo Jehova. Werirĩrwo Nineve Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoera tha ciaku Jehova. Ikinyĩrĩrie mũthikĩria witũ. Mũkinyĩrĩrie kũrĩa arĩ. Amerika Jehova. Germany Mwathani. UK Mwathani. Spain Ngai. Sweden Mwathani. Italy Ngai. Mabũrũri macio mothe. Ngavana gũkũ Afrika. Ona gũkũ Kenya Jehova. Mũkinyĩrĩria watha. Mũkinyĩrĩria watha. Tũkinyĩrie tha ciaku. Mũkinyĩrĩria watha. Tũkinyĩrie tha ciaku. Mũkinyĩrĩria watha. Tũkinyĩrie tha ciaku. Mũkinyĩria watha.
tukinyiria tha ciaku uga tungiwa tutire na mehia tungiko tukihenania rikio twathengerwo thio-ini waku ni tondu Ngai we watha nyingi tungikiurira ku nigetha turano nawe tungithengerera ku tumio thio-ini waku tondu na ria tuigite kitanda gitu kwa ngoma kou no utuonaga. And tonight, everlasting Father, we have come back to you, my Father. We have come back to thee, my Father. Forgive our iniquity. Forgive our transgression. Forgive our trespasses. Father, you are not a respecter of person. Lord, you are God of another chance. The Bible says, return to me, O Jacob, and I will return unto you. And this afternoon or this morning, we have come back to you. We have returned unto you. Remember mercy and forgive our iniquity, our transgression, and our trespasses. And now I speak healing of God. I decree healing upon your life. I decree healing upon your business. I decree healing upon your marriage. I decree healing upon your ministry. I decree healing upon your family. And I decree and I declare today, in the mighty name of the Father, in the mighty name of the Son, in the mighty name of the Holy Spirit, healing is taking place. You may receive the healing of God. May the Lord heal your business. May God heal your relationship, your marriage, and your ministry. Finally, I decree and I declare the peace of God that surpasses human understanding. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. The gift that God ambaye anatupatianga, it is the peace of God. Na akienda biguni alisema, peace be with you. And I decree tonight or this morning, may the peace of God that surpasses human understanding be upon your life. In the mighty name of the Father, in the mighty name of the Son, in the mighty name of the Holy Spirit, Father, do we pray and believe. Amen. Amen. Wow. Amen. Amen. So thank you so much. Na producer ni gutwikirira namba ya pastor hau ni ndo mundu kwenda kuruta offering kana gicunjio giothe. Namba ya pastor Ngaruiya ni 0710 180 200 0710 180 200 0710 180 200. Iyo niyo namba yake kuri mundu kwenda kuruta gicunji. Ni twikuri andu mathomaga kanitha uyu witu tu rikuguo ni tumuheaga namba iyo ni undu wa mundu ungienda kuruta offering. Na ti mundu ungienda kuruta offering tuheanaga namba iyo ni undu wa kuruta offering tondu giki no githomo na kuri we wathoma no wega ukirute offering kuri kigongona kia Ngai ni tondu uyu mwe wa andu aria marathimikagira kigongona-ini giki. So 0710 180 200 irutaga Anthony Ngaruiya. Iyo niyo namba. Good. Tukirikiriria tondu mathaa makwa ndoro mathire pio. Movie ni raumire no korwo ndoroi tutiai na mweke wa hihi guka ha live gukwira movie ni nyumu tondu kurai na githomo kirathiaga na mbere kuria Kasarani Rema Fest. Na koguo thenema iria turatuire twetereire ni roimire na riu koguo wina mweke wa kuhota kumirorera kuhetukira link iyo raikirio hau. Link iyo i hau ni iragutwara thiini wa episode 1 ya movie iyo na ni movie thaka muno makiri. In fact iragutigo hangite tondu no nginya weterera ki episode 2. Joki gatho muno makiria kuri andu aria me diaspora makoretwo magitu support muno wira-ini wa movie. Joki gatho kuri a Kenya aria maramietereire aria mathiete na mbere na kumirorera. No hoe tu ungicemania na trailer yayo utushire no tushire link ire hari YouTube kuguo tondu njo no kohini ucemanitie na trailer no na ikure Facebook no me download trailer. Trailer ni nyamu arathakirwo hau screen-ini
no share kuhetukira platform yothe Facebook, Twitter na kuria kungi guothe ungishare atirira no coke tukire link ya movie yo na tucokie ngatho muno makiria na ona gukire na poster shikire online ungia post yo tushire no tucokie ngatho andu akirigana no gutwikire link hau thengiu muno kuri andu aria matusupportete na njira nene tugacokia ngatho nyingi muno wira uyu turaruta ni wa Kenya na tu combinate iheo cia Kenya citigirira ni ciaruta kindu kingiherwo gitio o guku Kenya na thi yothe nigetha andu mamenye ona Kenya nyiri maundu maingi muno ingihota kuruta na koguo ngugutuma kuria gwa Kenya Movies Channel ku nikuo uhoro ucio wothe ukiriire na episode 1 turamerutire muthenya wa aramithi na riu kungi ungingira ku ni ukuhota kuona thenema iyo wega kuhetukira link iyo uraikirio hau ungaklik link iyo gugutwara direct kuri thiini wa channel ya Kenya Movie Channel werora episode 1 tigirira wa like tigirira wa subscribe no tutigire na how comment section wandika kaundu nitugugathoma na tukureply and may God bless you so much tuima ha turathie kuria mwena wa Miami twathie gutiriha Miami wow mundu utaragurite Miami ngwiciria ndari na bahati tondu tutigetie broti thate kuria Miami na andu ringi ni atutumire mafu na riu koguo wona toima haha no ko tugikinya kuria ciguko cieni na nini makiria tutigetie broti thate Miami na Miami nikuo turaka children's home wow yeah iria igukoro irungu rwa Pastor Ngaruiya ni endete guteithia muno na nikio Mr. Maino riria heana mugunda wa eka na andu ingi makigura share makirutira kugura share ciongererwo mugunda ucio wa children's home ndirikana hemo my friend wagurire share igiri akiuga farothi icio cihe children's home go iyo nigetha igakona kiharo nikuguo children's home rabia ri no wamenya ndikwenda gukuruta cigo kanu rabia ri nigetha nitwamenya no itira last time twirika kuo but by the way tigane besha giabiritene nego because ogira ne doni tore unira develop muno yes na by the grace of God yagirira kwambia last month that was my prayer that was my desire I dahoete gai muno na ne twali tuthie na ndungata ya gai ne ndo breaking oh yes and I'm trusting God by the grace of God gukinya Friday tone gari kumwana Wednesday nigetha tuone kana gwakorwo na ningenda gukorwo ho ni gwakorwo ho sasa nawe ta imagine maguta maria maroka gikaro-ini giki na maria nginya magoka kwaria nigetha twambiririe gwaka children's home iyo ni njui andu ingi meterire mu niguretwo ngiurie faruthi kwa mutarambiririe children's home ino ka mutarenda tuigirira mahiga riu koguo ri na thank you kuri andu mokite specifically guku ni kuigwa children's home ino ni irakugu kuri andu mokite makagura guku ni undu wa kuigwa tu children's home ii guku ni undu wa kuigwa Pastor Ngaruiya ni umwe wa andu aria mari thiini wa mugunda ucio na ni undu wa kuigwa ti ona gwe kundu magoka guteithia na ndiramakire muno tu ndirecirie ndeuririe kiundu uri atiri turaikara tutegwaka children's home ino yet kiria giatumire children's home ino itwaro guku tutioi kugu no kurohe ciana iracaya handu itura riu ria matu cietreire rescue center teo nigetha igunike imagine tokurohe mwana witega maithori yake akaririra Ngai akamera baba teithia tuhoke handu tungihota kuoyo could there must be kaundu higa giyukite na no nginya tugereria kuhanyokia ona mundu rajuria ati pastor kwani unakuaga na watoto nasikia ukisema na uko na watoto ngapi niko na watoto wengi by the way I'm father many na hata kuna wengine ambao kama kuna wengine ambao wako pale Nakuru nego korosho children home yonede kule igina ciana 26 from Nakuru town but I'm trusting God will have his way hare Naivasha hare Saragita I know ciana ikoragwo hare so koni de kure by the grace of God onania gaigimana kugoka na gukwetagera nego because yakwamba I like and I love sure Nikugo mundu urenda na ukurenda magurite specifically ni children's home yo na ona mone ju ni magagikora tugiaka na kugwe ikora fio ni urafataire kugura kia guku kora ko children's home guku Miami twathi gutiriha muthenya wa muthi by the way twathi gutiriha Miami muthenya wa muthi gutigarite broti 30 na kora fio ni urari interested na kugura Miami ona kabambo igirire deposit ya shiringi 50 macio mangi wihokere Ngai tondu turerutire kwihokagira Ngai maundu tutiguraga broti ici twina mbia twihokagira Ngai through kuruta deposit tukehokera Ngai na tukahe Ngai project tu ni twamenyire ndare maguo anyito horo cio nikuguo
oro cio nĩ mwagĩrĩru na Ngai witũ nĩ mwĩhoke kugwa iko nĩ ũkwenda kĩaya gatagatĩ ga icio 30 itigarĩte kũrĩa Miami tũgĩtiriha mũthenya wa ũmũthĩ fact twathiĩ kũhinga na njĩra nguhĩ ũka inbox yakwa thaa ici kwatũkĩra 0798 008 008 0798 008 008 oni inbox nigetha ngũikĩrie mabu nigetha ngũikĩrie mabu kana o inbox ũngĩona ndina respond na ihenya tondũ ndikwenda gũthire ũkani blame thiĩ namba-inĩ ya Mr. Maina na nĩyo 0720203721 0720203721 ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega koguo rĩ na tondũ nĩnjũĩ na mũndũ gwĩtwo rĩrĩ na in fact let me tell you kwĩna ciana nyingĩ mũno area ya Matu area ya Machakos tondũ ĩno ti children's home nini tũraka by the way we are building international children's home nini tũraka na koguo rĩ even as you buy here to be part of us Miami umenye still no twende kuonganĩrĩria arataku ona arĩa magũrĩte Miami gũkũ tũrĩndie Miami no twende nao makoo marĩ patika airathimo cia kũndũ gũkũ through gwaka children's home ĩyo wagitĩra nginya kĩa kiu gĩaku wagitĩra maũndũ maingĩ mũno wagitĩra nginya wahe security nginya ciana ciaku atĩ Ngai ndakanareka cigathiĩ children's home imagine Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ hĩndĩ ndacoraga cukuru ĩyo rĩ tũracoraga korwo na ngoroba 4 nigetha tũhote gũkorwo na rĩrĩ atĩ twĩna cukuru the same school cukuru tũrĩonaga atĩrĩrĩ atĩ ciana icio irathoma kũu itirarĩha you can understand kiundu kia Ngai ajikirite tene nikero na tukigiana na politician muno tondu he kindu ndenda marute thiini wa bururi na matirarehe na I'm trusting God because ya kwamba ni ngore tungithi children home nyingi ndiagita guthi children home kindu 84 nigwa 84 almost 84 children home na sometime ndanathi wanaona ona mugingira ere ya kuria Chakanyeri na madam ucio waku ni ahurukire wetagwo Neema yetagwo Neema Children Home no riu madam ucio wetagwo Grace na ciana icio igetigwo imwe ikihurunjuka na imwe igetigirwo muthuri ucio wako muthuri murata wakwa ndendete guthi kumarora na ungeroria ciana ciaku ciakomaga ciana 4 uriri umwe haya o guku ha kayore ciana irakoma cigana na matiri naki riu ni ndendete kuga atiri mwana ucio igwa atiri he is not an orphan he had a father nena papa matuini na faruthi no nyende undu ari haha tu wona ciana icio ratoika augeci racio ni agwito kanitha-ini ona ciauma hau nja iraja daddy kuje utuseme kwa heri I love children so much na niho ndaugite tugiaka children home ya turuga atiriri mwana koro no kuhotekeke akome gitanda giake tondu no it is possible it is possible gutiri undu murito maitho ndio kwena andu makoragwo na he undu mwe njugaga ni uru muno gutwike muthungwe kuma na kuwa goka gofandi project teyo na ithuĩ athungwa guku apostle rahunjagia Nigeria araugire atiriri ati Kenya hatutagojea investors from outside we have our own soil and I'm trusting hedi arauga gogo nilikuwa naombea ona hedi araugire twandike turatathiri mimi niliandika sikatai kia mbere ndiandikire children home ungira karatathi gakwa kandi children home iyo no irari ya mbere undu ucio ngira gioka kiwanja iroka iwanja ndake no Zuhura Peace aroiga ati even if I'm not among Miami onokoro ndagurite kana kaigithia Miami I want to be a mom to these kids ladies and gentlemen let's hold our hearts never feel pain here Namya ni agerete ruo ruritu muno aigatitwo akerwo endai na igaikwa you understand the pain koguo ri tukiambiriria children's home no na muthi tuguthie turorete Miami actually no tuguthie twaririe mugunda ucio na ona ni tukwambia kureka itura rimenye nikitureka nituraka children's home iga tukiuga ni kumirikia already tukorwo na ciana iraingira ku to rescue ciana cia handu iracaya ciana cio ciateirwo ni aciari ciana cio tariu ndio no orire muire ture turatwarie cukuru kure icici mami wao anyuaga akaga ihutire thi ona mohoera ona mwathie mwatwaro tungata othe no akorwo murutera wako gwiraga twamurutire kirabu nigethoke twike interview na twarikia kinjira mundu Ngai riu mutiraruta roko ngimurire ndukunyuite akinjira aca he handu itegukinyite he handu itakinyite haria na ni arakenire muno twatwara muire tucukuru aramenya mutumia ucio nake ni tukumuteithia nigetho nake acenjie tondu tikwenda gwake no ndarora na ndimwire wendo ti kindu kiega ona wendo
ukona mwathikiri ga story karenda kirie gake ri kihumo kia maundu macio mothe moimire ni undu wa wendo Ruthi gwira atiri enda Kristo wana wendo ni ngwiciria enda Kristo agatule mitambo-ini waria aruta mitambo let me tell you andu amwe urona nginya marorete mental health aingĩ ũngĩthuthurio gũkora no wendo andũ othe meyũraga nĩ wendo rĩu koguo rĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ if God willing tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ mangĩhota gũtũrathima na mahiga rĩu gĩthikĩrĩrie mũndũ ũrenda children's home yambĩrĩrie ambie kwaria na ithuĩ immediately ona no atũme kĩndũ gĩa kwambĩrĩria children's home. Let me tell you, you know me work ndutaga wĩra na wĩtĩkio na kwaria rĩu koguo rĩ reke tũtige kwaria mũno twambĩrĩrie gwĩka mũndũ wothe ũrenda children's home yambĩrĩrie ambĩrĩrie gwĩka kĩrĩa ambĩrĩrie gwĩka ihiga rĩake wĩra ũcio nĩ ũkwambĩrĩria na children's home tondũ nĩ Ngai wamĩheanire na no ũroigire gwakwo kũu no tũkũmĩaka in Jesus name. Amen. Nikoguo nĩ tũkũria rori ya mũthanga rori ya mahiga kũu nĩ mbia cigana tũheane cost icio nĩgetha mũndũ agĩtũma rori akamenya atũma rori auge kũheana rori 10 akaheana cio rori 10 sure to God be the glory na mũndũ kwenda kĩa kũrĩa nĩgetha ndĩkĩrĩria hau kĩa tũrendia 250 kũgwetete thogora tũrendia 250,000 cash installment 280,000 deposit 50,000 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri ĩna thogora ũcio nĩ inclusive of title deed na maũndũ mothe nginya igongona rĩa gũkahingũra mũgũnda ũcio koguo ũngĩbatara ũka inbox 0798008008 kana 0720203721 uka inbox ngwikirie mafu ciatigara buroti 30 nigetha tutirihe Miami Gardens hindi no no guo turambĩrĩria gwaka children's home ya Pastor Ngaruiya na nĩ iria gũkorwo gĩkuua andũ aingĩ mũno makĩria ita rescue center ya gũteithĩrĩria ciana iria cigereire maũndũ maritũ iria itahotaga gũikara mĩciĩ yao ingĩ nginya nĩ ciathire thĩinĩ wa street no ciende gũikara hau na ithome nĩgetha mũtũrĩre wao gaikara wega thutha-inĩ tũngĩtĩkĩra kũnyitana Barothi TV tũrĩ aingĩ tũkũhota kũmĩrĩkia. To God be the glory. Ĩni tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ koguo Sarume wa Njirũ nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ gũconfirm maũndũ macio mothe na nĩgetha tũhakikice rori ya mahiga nĩ mbia cigana maũndũ macio mothe tũgũthiĩ kũhakikica tondũ nĩkuo tũrorete na nĩgetha tũmenye tũmaũndũ tũiganona tũkĩambĩrĩria children's home ndũgetĩkĩre rĩke hatarĩ na ihiga rĩaku ngwĩre ũrĩa Ngai aprovokagwo. That's so. Hallelujah. Provoke Ngai kũgerera children's home ĩno tondũ tũtiraka pastor ikare tũtiraka tũikare turaka ciana iria ci handu irarĩra maithori citiganĩirio cioke cikare. Wow. Na mateithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Amen. We'll be with us. Miami kũrĩa matu na nĩkuo tũrathiĩ thaa ici koguo be with us nũko twĩ live kũrĩa na no tũkwaria kiugo bado na twakinya kũrĩa tondũ kiugo twendaga gwĩtwara handũ hothe na nĩ tũgũthiĩ nginya o tũkĩaria kiugo no tũkwarĩria tĩri ũcio rita rĩngĩ tũtĩri tũtigakwarĩrio tũtiũĩ nĩ amathiũrũrũkaga kũu ũtukũ koguo ithuĩ tũgũtũra twaragĩria. Rĩu koguo Cecilia Luseko wĩna kĩũrio gĩothe ũka inbox 0798008008 nĩgetha twaranĩrie tũcire akorwo nĩ ũkwenda kĩa kũu deposit nĩ 50,000 na tondũ gũkũ nĩ kũndũ tũrĩthiaga na children's home yakwo rĩ tigĩrĩra wĩna gatĩri kũndũ gũkũ tondũ pastor gũtũra thiaga nginya mwaka ũcio rĩke we nĩwe ithe wa ciana icio koguo egũtũra thiaga kũu kwanja ũgathiĩ ũgakora pastor nĩ egũkinyĩte kĩroko arĩ o kũu kamwe pastor tanjigĩrĩra moko ĩ tũtanoranũ. You know that is the vision ndagĩire de primary nĩkĩoneki kĩega mũno makĩria tũrĩkie nĩgetha tũhote gũikũrũka kũrĩa matu mũkĩgĩa na mahinda mega. Rĩu rĩ ingĩra kũrĩa gwa Kenya Movies Channel kũhetũkĩra link ĩyo ndagwĩkĩrĩra hau rĩu thiĩ ũkerorere movie mũratũire mũragia atĩ koima rĩ nĩ tũigĩirwo mũno ĩyo link rĩu thiĩ ũkerorere movie kahoro ũtarĩ na ihenya no make sure no subscribe no like na no watiga ndũmĩrĩri hau. God bless you. Have a nice time.